Yes, geithika muno murori witu okuria guothe uratwirorera uri na ni thengio muno ni uguoka kwirorera thiini wa channel-ini na ngwiraga ni utukenagia muno ni uguoka kwirorera haha na tiga niwe tutingikoragwo tukirehe show ino kwa kahinda kangi na kangi na ni njui ni mumisite show ino muno tondu tierigaine ni ka twiriga gwika show ta nduku ithatu guinya thiru niguo tirigite haha na nginya hena andu mahurire thimu muno makinjira ni tumisite muno kijana msafi kamukamureheri riu ni we haha nigetha akorwo akimu thaurania ndeto uria wothe kuri tondu kuna kuma ciana cikirekererio iria ciakinyithitwo migwate tutikire twagikorwo tukionena tutikire twagikorwo tukiariria ndeto iyo na nikio muthenya wa umuthi tukiri ha nigetha tukorwo tukiariria ndeto iyo na ingi nyingi iria ikoretwo ikiyumiria gatagati ka wiki tukwira show ino ni ya guka guguthathaurira maundu maria makoretwo makiario ringi na ithungu nyingi tugoka tugakwira makuria wahingicwo tondu andu ni meyumiritie muno akwaria maheni nigetha muheci agokaga twira ni ari kumararia maheni tugoka tukaria horo wigi tukunia tukaria horo wa kunda ngutume tukaria horo wa acio ngemetagwo atia data cia bururi tugoka tukaciarĩrĩria horo wacio kwanja hena mubunge uraririe uru muno TV ni fulani no nake tugoka tukiarĩrĩria ndeto icio tondu tithia mbere twanakorwo tukiaria ndeto ciake no tugoka tukiaria nginya ndeto ciake muthenya wa umuthi ndimumenyithite Karanja wa Gatwa ni handu-ini ha Chuma Moto TV na tukire TV nyingi twina mundu kigene ta Castro Media twina mundu kigene ta Gikuyu Update TV twina mundu kigene ta Kikuyu Star TV twina Victoria Waitito twina mundu kigene ta Nyarari Amra kuma gwa Gifo Flavor Media twina mundu kigene ta Kishu Amazon kuma gwa Kishu Amazon TV twina mundu ungi ukwikaine ta Victoria Waitito ni ngumwetete na tukire andu acio uyu ndinamuririkana Mombis TV na Giikaro na Wambui umuthi na birthday koguo happy birthday Giikaro na Wambui yes ni tugo ayena andu matamwiri tugwikira gabica gake hau ukamukira mundu uretagwo Giikaro na Wambui no na andu acio othe haria hothe urerora video ino no ngwihoya na gitio subscribe tondu gu subscribe gutirihagio na wa subscribe hau ni uko utunyitiriire na njira nene muno na ndirona ta nguthii na mbere DPP no ndirenda kunyita ugeni nigetha nawe ukinyita mugeni muheshimiwa nigetha nake agitwire kuma twirigaine ri agikoretwo hana atia tondu ni turakimenya twagite kwirigana ni undu wa mibango ikoretwo ho na andu makoretwo me busy muno nigetha nake ndego agitutaria maundu macio mothe yes koguo mwirorere na ndimunyiti ugeni na ndimwire ni mwikaga wega muno ni gutu support kwirorera guku guo guothe haria hothe urakirorera ukiri na ngwiraga ungienda wega haria urakirorera andu subscribe hau na by the way mweshimiwa he mundu araugire ngina ni mago form out of this show maraugire ni mago form itungati show kana itungati show kana niki maju yes na iga no gumitongoria arauga ni akumitongoria na ni murumiriri witu muno hindu ingi ni ngari kana ritwa riu na ni ngari ngina haha uguo no tutagute mahinda ri maundu ni maingi na nikio tukirina mweshimiwa haha uguo ngurikanie mweshimiwa ni ohegereire maundu-ini ma maundu megie uteti maundu megie ukuria wa bururi mweshimiwa ye wira wake ukoragwo kurora bururi uria ugiikarite na kwira anduma na ketu agioka agaikorwo agitunengera knowledge iyo niguo we wi hau ndukana gikorwo ukihingicwo ona kahinda ona kamwe thikari eka wega tukoga ni eka wega yeka uru tukaria na tugakwaria tigo twashira karibu sana mweshimiwa thank you very much yes DPP mwena Chuma Moto ndimucokeria ngatho ni tondu wa kunyita uringi thiini wa show ino itu ya baratha muthenya wa umuthi njuge ndina thayo ndina uru kuma kwirigana nie na family yakwa twi sawa ngai ni agituiguireire tha njoke oho ngeithie mwiroreri tondu maita maingi ni turakiuga hatari mwiroreri gutire show ya baratha koguo mwiroreri mweno atuthikiriria atuhe mawoni make no tumaga show ikigie sama na tukamenya turi aingi koguo ndigitambura ala makire thiini wa bururi wa Kenya kuma kaunti ciothe cia bururi wa Gema no na kaunti ile cikire diaspora thiini wa bururi kuria andu aitu magaikaraga na andu ala makire nja wa bururi kuria bururi wa Germany kuria US kuria Canada kuria Brazil mabururi mothe manja kuria andu aitu matuthikiria mari tondu nitwana tukire na andu aingi makire nja maturorera na noho no wakigweta wakiuga hena mundu raigire ni agukiambia forum ya itungati kuria diaspora and nitukumu support muno na tukenerere horo ucio because that is the way to go bururi ni witu na tungiurekereria gutire na andu angi tweteire makaima iguru mauthondeke ngai ni atuheire guo na agituiga kuo niguo tuthondekage so in as much as twakiuga andu makioe na ki no patira nene ngai atigeire mundu na nikio atuba ndendia tuthie twaikaraga nake atuigire guku niguo tuthondeke guku turi so it is our responsibility ruguo ni tugukeneria tukuigwa kwina andu nao marakenyita itemi yes thengio muno na
noguo niguo gukihana mwiroreri na hau agweta haria matwirorera menja wa bururi no ngiambe ngita no ndambure andu ta mundu kene ta Jerry Kirema ucio korwo ni kuria Kirinyaga no akorwo kuria mwena wa Germany ucio video ciothe no nginya comment mundu kene ta Joyce Anthony mundu kene ta Isaac Kahura David Kahura ucio korwo Marsabit na David Kahura ungi Isaac Kahura ndika ni ukoragwo North ka ni something ndika ni USA na andu ingi muno ndingihota kuririkana othe kwina ta Mama Mboga ko kuria mwena wa America Mwani Davis na andu ingi muno makoo magitwirorera na Auntie Jane Comfort Mwangi mundu ngihura gwikuria Colorado na hindi ahurire ya kunyita thimu ndika ni kana kirakari undu ni hari riri hena gitungati kingi gitagwo Joyce Mwangi haraita menyaka Joyce Mwangi ri kana Joyce Anthony I think Joyce Mwangi na gwiciri ni andu eri tofauti uko gwiciri ni andu eri tofauti nyonete comment teyo na gwiciri ni andu eri tofauti Joyce Mwangi hena Salome ungi bado ndaga go comment na tumure ni gatho muno na riria wa comment hau uguo wa comment waiga watching from where wa kenio ni show no ni tukenaga muno na tuigua tu encourage tukamenya tukikire na ghost viewers ni andu mehodir na ni andu mendete kuigua kwaria mana ni andu mendete undu uria tureka na ithuĩ tugaga tuguthi na mbere na kwira thirikari ma tukamirunga na tugite mundu ndakorio kwaria tondu gutire hindi thirikari ingikorwo ati irenda gwoka ati na ndirenda kurungwo haria yagonyoka no nginya tukamirunga na ithuĩ gutiko mwana ati tukorwo ti thirikari ithuĩ tutiuka ha kuhura thirikari na tutingihura thirikari no haria yako ndiratwara muingi wega tondu ithuĩ tugaga turoka gutetera Wanjiku ithuĩ tukorwo mwena wa Wanjiku na no nginya twarie tondu kwaria ni gutumaga maundu maingi muno mekike na nuona kuma riria twaririe muheshimiwa na ona icia tukwambiriria nayo na tukiuga no nginya makorwo makirekereria ciana na muthenya wa Monday ni makorwo makirekia cia makirekereria andu gundu gutiganite na njigua mamarekagia na makamahe fair ya kuinuka wena mareke nake warekirio na kuria Rwanda kungiakirekio na Machakos kuma hindi yo ni kimekete ati riu mwecimu ndio yewo ni waku ni uriku kana twagirwo ni guthii na mbere na question thirikari no tumorie marari ahoro wigi abduction andu ni magirwo ku relax riu kana ni campaign yagirwo gukorwo igithie na mbere nginyagia thaa ici andu matibatie ku reaction hanini tondu na wa mbere kire kiratumire andu acio marekererio ri ciana icio irarekererio ni tondu inegene riria akenya mahura kwa jumla ni muronire akenya kuma kona itiganite ithuothe tukinyitana tukiaria na mwari omwe na pressure ni iratumire andu amone ciana ici tungia kuirekereria bururi wahota gugithuka tondu mukurikana nginya kwa kina maandamano maria mari kuo last week na kwina mangi marakiharirio muthenya wa iyo makiri kuona ni ndoni atumia maigana so I think pressure in general ni iratumire mikore no yone andu aya twameka ngero bururi ni ogwakana uguo twambe tucokeri a Kenya ngatho ni tondu wa gwitikira kuonania solidarity na kau niko gacera karia tukugera tondu bururi ni witu na Kenya ni ithu tukienda hinya na wathani kuringana na gatiba na mikore ya twathurire ingiremwo ni kurangira watho ri ithu a Kenya ni ithu ene watho ucio so twina hinya na wathani wa kuoya na turege naguo na tuge no nginya ukirumirirwo joke juge bado uhoro ti muriku tondu andu ane maregire tio manyitete ciana icio migwate na tondu ciana icio ni irakirekereirio ri riu ni tukwenda kuona DCI na Inspector General manyitanire mateithĩrĩrio ni ciana ici gwika uchunguzi na mikorera iramanyitite ri maturehere tondu riu marakiuga riu hindi agutamenya ka kuna ciana iriri no makiuga wira wakire murito wa gwika atia wa gukimetha riu tondu ciana ici imira sikiri ho ri riu ni makihuthire ciana riu ciana ici ni ikumateithĩrĩria wega muno na information ira magikome nayo iteko intimidate ni itekwenderio guoya maheane uhoro wothe tukwenda tunyitirwo andu aria manyite ciana icio migwate tumone makitwaro igoti-ini na mathie moho na maana uguo ni wira muritu muno ri bado still no mathi manyite andu acio manyite ciana ici migwate maturehere ithuĩ raia tukimahure gibiriti tondu aikorwo muici wa thimu na muici wa nduthi nyonaga gicinwo na beturu wi no muici wa ciana citu atangihurwo gibiriti mundu kigene ta Kimani Ichung'wa araiga ati cia andu aya ni kuhe aigire ati amehingirite kundu bedsitter na girlfriend ciao Kimani Ichung'wa ni kirimu na arario ta mundu mukegu na ni uru muno ukona mutongoria wina kanua gatari breki na ni uru muno mutongoria kuharwo na kanua na ariko ni ekiraga breki tondu maundu maria aririe megie ciana icio ri na muthenya wa rugaruga kuria ri ucio ni mundu uraharwo na kanua na hatire handu atangiharirwo uguo na ndabati gutinda nake tindanirwo nake
nä kä rimå kä a ngai moka må thenya å mwe nä akohä no kwa ihinda rä rä nä we må ndå å rä a wonanä tie må kä gu må no thä inä wa Kenya må mbunge Kimani Ichung'wa na njå rie atä rä rä harä na mwä hoko wa justice gå kä oneka tondå tå ngä rora to må thä inspector general na nene a DCI nä mauma summoned gå thiä igoti-inä gå tarä no matinathiä na rä nä rita rä ake inspector general kwaga gwä kinyia hihi he kä hoto gä othe gä gå korwo gä kä oneka igoti nä rä a mahe tarä ki ä ngä ya mweri 27 na rä u nä maingaingä ha tondå gwetwo må nene wa borithi na gwetwo må nene wa DCI othe magekinya igoti-inä na anake arä a marakinyitwo mä gwate nao nä makä nä o kamweke at least magä thiä kå ra kwa DCI mostly niguo makigerie gukiandika statement njega niguo aya mage cigwatio riu cia gukaga gugakinya ki igoti-inĩ riu nikuo ndaiga atiriri a Kenya thaa ici ni hindi riu mekuhota kumenya ma akorwo aya tio maranyita ciana migwate ri nĩ tũkũmona magĩthiĩ igoti-inĩ ũguo igoti rĩa matha nĩ tũkũmona magĩka uchunguzi na matũrehere mĩkora wona marega gũthiĩ igoti-inĩ na marega gwĩka uchunguzi mũtigatinde mũgĩetha nĩ amanyita ciana mĩgwate nĩ thirikari ĩrũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa borithi ĩrũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa DCI na kĩrathimo gĩa president we mwene it is as simple as that na tũtiretigĩra tũkiuga ũguo ndĩrona ta twagĩrĩirwo gũ congratulate president tondũ president nĩ augire nĩ makũrekererio na nĩ twakĩona nĩ makĩrekererio tũtingĩmũ congratulate tondũ it is not a favor a Kenya kurangirwo hamwe na indo ciao ni watho thiini wa gatiba na nikio tuniaga president uria wikuo wihitithitio na kanero hiu rwa bururi nikio tumuneaga mbia citu cia magoti niguo onangire muno gwika maundu maria mangi mothe akurangire we na indo ciaku it is your fundamental right it is not a favor ona ka president uria wikuo ni gitumumu kana ni kionje kana wanako for as long as bururi wina president ni right ya a Kenya makorwo makirangirwo niguo niguo watho ugaga so it is not a favor we have nothing to congratulate William Ruto for hatire favor na mwekite actually in fact na tufatie communication muno na kumuruithia muno na nikio turaiga nginya matoro igoti magathitangwo ni tondu wa kwaga guturehera ni amikora ndikanwa nyita so how ati horo wa kumuhurira makofi na nake acio magirwo compensate ni thirikari ni undu wa trauma na ndiko marorite mafatie macompensate ni thirikari thirikari ya Kenya ni fatie ria ciana icio na ria nginya family ciao wiki igire muciari ategukoma ni tondu ndamenya kuria mwana wake ariri kauti kaundu kanini ndikanwa nyita ona nie ni njui aciari acio nicio matirahota nginya kuroka wira nduri hindu ngihota kuroka wira utire tario maundu tario nomo na ndamenya mwana wake ni hiti cia murire kana enako ndikanwa nyita so hena kihoto o giothe mundu gwitwo Chuma thirikari ni ifatie ike maundu macio iturehere ni amareke maranyita ciana icio migwate icoke compensate ciana icio na metikire go take blame uguo president ugire ni megukomesha abduction etikire go take all the blame na kumanagia na ruha guthii na mbere gutikagie mundu ungi ono ukwaga kana kunyitwo migwate urio hau haciari kwaga torori mubunge wa kuria Murang'a muthuri wa mutumia wa Eric wa mubunge wa Mathira gwitwo Betty Mainari araugire we oguo uraiga ati aciari matoire maraga gatoro we araugire aciari gutihindi mangiaga toro ni undu wa anake ta acio manake mararuma na social media ucio tutigutira ucio iyo ni thata gutire mutumia uthiete maternity agathinjwa kaigua ruo rwa mwana ungiaria miariete yo ucio ni thata no kaone ari ciana no gacia ku adapt ucio ndigwe ciana ari aciara gutire mutumia uciarite ungiaria uguo so I can tell you ucio ti mutumia uyo ni thata ucio ti mutumia uciarite na iko ena twana na tuo gwake tu ni twa ku adapt kana akaia kana akagura ndagikorwa ciarite gutire mutumia uciarite ungiaria miario teyo mwana ni aturaga mundu na nikiona turi oho tukihero uhoro wigi abduction he miri irakorirwo gikioneka mwena umwe wakorirwo kuria General Kago no ngi agana na guku mwena wa Kiambu Limuru no report ya borithi kuringana no ngemweki no report ya borithi kuringana na uria maratariria gitumi kia makueri ni wera ikiri na questions tondu riu umwe uyu wa etagwo Mwiti urakirikana ati ni accident ya nduthi na ki uria ungi wa mwena wa Kiambu gwa ati ni mob justice ahurwo ni mob justice na ki uyu ungi wa Mwiki ni ku drown fara riu tukuaga ati no horo we na kiriga no riu rikira riu kitumite toge ku complain ni undu wa miri iyo ri ni tondu acio tha wagweta family cio ni confirm ite na ni hondo oragia ta ucio wa ku drone family ni ai confirm mwana ucio ekwo DNA ekwo kire postmortem ni makigire we mwana wa ndari among the abductees na tikuragwo family niyo yakiheanie murugamo ucio
nake uyu wa Juja the munene wa borithi no arakiugire ona nduthi kuria komborete ni kuria Juja City kuria I think Sparball kuria mwena wa Ruiru Kimbo nikuo komborete nduthi na gika accident haria Juja akiguthwo ni hit and run na makaheana riboti makaiga ona nduthi ira mwana kio ciake na accident ni akururio ku borithi so na family te confirm ite uri ongi nake uragikorirwo njega kuragituike ni mob justice and therefore kuria family yagitikira tugakiuga ni kuria sawa family yetikirania na borithi ri tugakiuga ni sawa to ndigukiona kana hire ngi aiko family no igitikire ukigurwe ni thirikari compromise endie gikukia mwana wao ri I think tutingigithi beyond that matter so no tukiuge atiriri ona in as much as tutarehoka muno thigari na report ciao haria family ya confirm ri tugakiuga ni sawa he mutumia wanyendekagira message riri na ndi kasi ari thimu-ini ino hau ha family kana no compromise ati anga mwana wa oragirwo kana nyone message icio na kinjira makero matikana nyure matikanaria ati maria makagirwo the hihi no ko ni kesi ta icio niguo no family ringi ni matisho iraheo nigetha magakena tondu mwana ni agikuire na ndecoka ri makanengerwo kindu kinini makerwo ma divert ndeto na ndeto ethire na makaheo matisho no ko ni undu ta ucio ringi ugithia na mbere Kenya no makorwo nao marititio muno tondu bururi uyu twina wiathi na gutire mundu no mubatie gukwo kwa kwenderia guoya mundu wanyu angiuragwo thirikari imwe mutikauge ri ona nyino mukorwo mukihitiria nginya mundu ucio wanyu ukuite na mukimuma kihoto giake muno makiria tondu gutire mundu ubatie kuragwo mundu ahitia ni anyitwo ni atwaro borithi ni a process atwaro igoti-ini ni athiohwo kana arekererio na igoti noguo niguo kuga uguo niguo watho kiugite na ndigwiciria mundu wothe ungienderio gwa ni muborithi kana thirikari ati ukire kihoto giaku gikinyangiririo ri riu we na thirikari ina thina ona ewe ina thina tondu batie gwitikira ni tora tugaga atiriri in as much as watho wa traffic ni ugiragia andu gukuo me excess thini wa ngari ri ona we uraingira ngari ejihuru ri ona we uri ona thi ona tutanamba ku blame ikanga ri ati ni rakuwa excess ri ona we waingira ukiona gutire gitiri ona we na ki so tukaiga atiriri uhoro wa ku make sure tutinenderio guo tuta Kenya ri no nginya ona ithu turugame twitikire kurugama na kwihanda tondu tutingihoka thirikari muno uguo ni ithu turugame na twihande haria ihoto citu irenda kuhotomio ni thirikari no twametikiria aya ni mikoro they can do anything na ningi message ino yaugaga atiriri my son moirwo muthenya thaa 9 matikirwo na simba mathecirwo na simba igaikio rũĩ-inĩ rumwe rũai sewage 100 of Gen Z wa East matire mone gucia ni mutumia mukuru ari kato message ĩyo ndĩrĩkiria wega matire moneka simba ni nanio aciari ati tugika ati family waria aciari family yothe megũitwo tuko ati waria family aciari yothe megũitwo tuko na akaiga usinitaje jina please watoto wangu na wale wazazi wenzetu ati ona ni ciana nyingi muno cia Gen Z cioragirwo na simba igaikio na mathikirwo matikana nyure na cioneka makerwo ma divert mauge uguo tiguo maka divert makerwo macenjie rugano ni mahitirie muno ni kuma ciana ciao kihoto na ni mekire muno ni compromise ni mabatie kwiyumiria manire na kayu kanene na bũrũri wothe umenye ũrĩa gwathire ũguo niĩ no njuge in as much as nĩ makĩendeirio guo yarĩ nĩ mangĩahũthĩrie njĩra nyingĩ mũno cia gũtigĩrĩra nĩ maria na maheane details ningĩ ona takorwo no makĩremwo nĩ gũkiumĩra kamera-inĩ makĩaria rĩ matingĩagĩtwĩtire ithuĩ tũtakĩrĩ guoya nĩ mangĩatwĩtire na no nginya twari ũrĩa kũrĩ nĩ mangĩatwĩtire matũhe details matũhe mbica cia caini ciana icio na tukiaria guku ng'enda-inĩ na tugitetie thirikari na twambie gukinyira kihoto kiao ithuĩ nĩ tũngĩaririe so nĩ mahĩtirie mũno hĩndĩ ĩngĩ matikaneke ũguo tondu rĩu nĩo magakĩgĩrwo hĩndĩ ĩngĩ thengiũ mũno na mheshimiwa tũrĩ o hau bado he marũa Senator Methũ arakĩandĩkĩte no nyende ũtũthathaũrie marũa maya nĩ maki na maratwarĩtwo Senate na marakĩregwo na tũraigua King nĩ arega gwĩta gĩikaro kĩa hinahi gĩa gũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ abduction yes Gucira Senator Methũ arendaga ndereti ĩno ya maũndũ maya ma abduction mathiĩ na mbere rĩ arendaga maũndũ macio matige kwarĩrio street-inĩ mathiĩ marĩrio kũrĩa thĩinĩ wa parliament nĩguo ona me thĩinĩ wa parliament rĩ
the relevant committees nĩ ikuhota gũcamwo noko nĩ DCI, nĩ ikuhota gũcamwo noko nĩ IG, nĩ ikuhota gũcamwo noko nĩ PS wa interior na CS wa interior, tondũ parliament noyo ĩgĩthũrimaga andũ aya. Gũtirĩ mũndũ hetwo wĩra nĩ president acio othe ndagweta ũtahĩtũkĩirio bunge. So the same members of parliament na senators nĩo mamavetaga makamahĩtũkia, na no makĩna hinya kĩwatho. Rĩu tondũ nĩ maragĩkararia gũthiĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩ, senators makĩna hinya kĩwatho kũmacamwo nĩ komiti-inĩ, na ona mangĩauga komiti-inĩ rĩ nĩ kũrĩ faini iria ciekĩrirwo. Angĩcamwo no athi komiti ya senate gũcokia ciũria gĩgũka he faini iria mahũragwo, na ngwĩciria nĩ makinyĩte handũ ha gũthondeka watho rakiuga ona no magĩtũmane ũnyitwo kĩrehwo thĩinĩ wa komiti ũgĩcokia ciũria. So idea ya metho ĩrarĩ njega mũno ya kũhoya gĩikaro kĩu through the speaker of the senate, nĩguo members of the senate makĩneo kanya kwarĩrĩria nyamũ ĩno na kũmĩkũmithia na njĩra nene mũno meta atongoria. Oho magĩkaga investigation through the relevant committees. No rĩu speaker nĩ arakĩregire, tondũ rĩu ngwĩciria nĩ mbucĩri ĩrĩa yerirwo mbucĩri ya hiti, ngui ĩgathima nyama, nyau ĩgacokia stage. Rĩu no akĩona mũgũri gũtirĩ kĩndũ kĩmũkinyĩra, mũgũri ndekinyĩrwo nĩ kĩndũ, tondũ rĩu ũhoro ũyũ wothe ũnyitanĩirwo mĩkora ĩno yothe kuma harĩa he president rĩ, ĩnyitanĩirwo ũguo yothe nĩ speaker, IG, DCI, manyitanĩirio ũguo wothe, nĩkĩo Wanjikũ arathiĩ akaga kĩo. Tũgũtobora hau atĩa rĩu, tũngĩruta atĩ mũtego-inĩ ũcio wao? Ngwĩciria hihi rĩngĩ no ũkĩandĩka marũa mangĩ with time, no kũhoteke korwo senators mahota rĩ, mathiĩ kĩrĩa maresume kĩrĩa kũrĩa cikaro ciao rĩ, no ma boycott sittings, na motion iria cigũkorwo ikĩrehwo nĩ speaker ikorwo ikĩdiscuss rĩ, senators no ma boycott na mauge matikũ discuss until motion ya abduction it is tabled and debated. No mahote mena wathani, they have those powers they can do that. No senator arĩa tũĩ kana nĩ angĩ rĩu thĩna rĩu arĩa tũkĩrĩ nao rĩu kũrĩa nĩ kunda ngũtũme, arĩa mangĩhota ũguo nĩ anini mũno, arĩa ingĩ nĩ mĩkora. Rĩu thĩna ũgokĩra hau, no rĩu korwo senate ihũrĩte itungati, otherwise maresume cikaro ciao, gũtirĩ ũndũ speaker angĩgeka nyũmba ĩyo, nyamũ ĩyo ya metho ĩtambĩte kũ-debate-wo. Senators mangĩnyitana senator 30, gũtirĩ ũndũ speaker angĩka. Tũgũkiuga Ngai haha nĩ arĩa tũtigagĩra Ngai, tondũ mĩena yothe wehũgũra mwena ũyũ gwĩ nduma. Na kĩrĩa niona gĩkaga, kĩrĩa kĩndakaragia mũno na ti ũguo gũthiĩ kwa gũikara kĩrĩ, nĩ kuona nginya ũrĩa nginya atongoria makoragwo makĩaria, nginya ta ũndũ ta Karen Nyamũ, ũkarigwo andũ aya mena mĩtwe mĩega kweli. Tondũ ta rĩu metho nginya ciana icio ciarekererio igire citwarwo cero atĩ cihingĩrwo kũu, atĩ cia ciumbũre nĩ kũira atĩ nĩ kũrĩa irenyitĩire mĩgwate. Atongoria ingĩ twĩ nao rĩ, ũngĩkenda kũmenya rĩ, bũrũri wa Kenya wĩna andũ twathurire mathiĩte makaingĩra gĩkundi kĩa ũhoi wa ngoma, na sign njega ya kũmenya mũndũ ũrahoya ngoma rĩ, kana sign njega ya kũmenya mũtongoria ũingĩte kwa devil worship rĩ, nĩ mũtongoria ũtarĩ na ũmũndũ, nĩ mũtongoria ũtaraiguĩra ciana tha, mũtongoria ũkuga ciana citwo rĩ, mũtongoria ũkuga atĩ korwo nĩ ndahetwo gĩtĩ kĩa interior aya nĩ thikũ ithatũ ngamanina rĩ. Atongoria arĩa othe ũraigua makĩaria mĩario ĩtarĩ na ũmũndũ thĩinĩ wao, acio nĩ atongoria maharũkĩte gĩkundi-inĩ kĩa ũhoi wa ngoma. Ĩyo nĩyo sign ya mbere. Mũndũ wa ngoma kana mũhoi wa ngoma ndamenyekaga na ũndũ wa gũkua Bibilia, ndamenyekaga nĩ tondũ wa gũthiĩ kanitha, ona no athiĩ na ahunjie, no kĩrĩa ũbatiĩ kũroramwo nĩguo ũhote gũkũrana mũndũ wĩingĩte thĩinĩ wa ũhoi wa ngoma, matikoragwo na thamiri ya ũmũndũ. Iyo makoragwo marutĩtwo, na nĩ arona rĩu acio agweta a nyamũ acio othe, gĩkundi kĩu ũraigua gakĩaria ũguo nĩ andũ marutĩtwo thamiri ya ũmũndũ makahana nyamũ, nĩ tondũ nĩ maingĩte gĩkundi-inĩ kĩa ũhoi wa ngoma. Otherwise mũndũ wĩna right conscious, mũndũ thamiri yake ĩ muoyo, mũndũ taingĩte thĩinĩ wa gĩkundi kĩa ũhoi wa ngoma nĩ akoragwo na ũmũndũ. Ona bũrũri-inĩ gũtarĩ watho, ona tũngĩeheria watho, ũmũndũ nĩ ũtongoragia mũtongoria ũcio, tondũ aingĩte gĩkundi-inĩ kĩa ũhoi wa ngoma. Exactly. Na ndũmĩrĩri ĩyo ĩkinyĩre ya Kenya othe. Hau nĩho tũkũria makanitha, mabishopu,
metagwo atia Itheramu mashake na andå a tempo na kira kåndå tå nyitane moko tå hoere bå rå ri å yå witå wa Kenya tondå kå gä tuä ka kå raga må ndå ti kaå ndå kanene må no rä nä atä å ngä tå ngä kä ona må nene na kanitha ici no amya karä å rä a kwanja ta gå macera kwa kä rä a karä ona amya hä makirä te kuma rä rä a marä kå u rä kuma rä rä a twonire mathiä kå u rä ahunjia matiä rega kwaria tareke ngwä re kaå ndå tene andå nä mahe gä coma kä rwo atä rä rä Ngoma nä athå rä te må ndå rathi kanitha Ngoma nä athå rä te må ndå rahunjia Bibilia Ngoma nä athå rä te må hoi Ngoma nä ärutithanagia wä ra na må ndå rahoya Ngoma nä ärutithanagia wä ra na må ndå rahunjia kanitha-inä Ngoma nä ärutithanagia na må ndå å ä Bibilia bata wa ngoma nä å kararie watho tu ikanonyita bata wa ngoma tu nä å kararie kä nä å kararie watho no bata for so long as nä gå kararia watho å korwo we thä waku ndå na å må ndå no maå ndå maya mangä ma kå humba andå maitho we wä ke ngoma nä gå kå rekereria thi kanitha-inä woe Bibilia å hunjie warie å hoe å thiome å må thä nä gå kå rekereria no we ndå rä må ndå wa Ngai you are a real devil worshipper thä-inä waku thamiria å må ndå nä yeheririo tene kä ongona kä a ngoma nä kä o gä thä-inä waku nä kä o kä rathamaka na nä kä o tarä na tha na mwana so koguo na hunjia aingä tå kä rä nao twä nao gå kå makanitha-inä tå racemania nao gå kå makä hoya sadaka o magä kaga maå ndå magä kaga magongona aingä ao angä magä bangaga mä cemanio angä magä bangaga mä cemanio aunjia aingä å rona already aingä makoragwo matonyete hoi-inä wa ngoma ndikananyita makoragwo me thä-inä wa kä gongona kä a devil worshipper koguo må ndå akahä gä co nä må ndå atä må njia nä arathioma tondå må teti nä oka na Bibilia igana kä rä a igana bundu ki kanitha-inä atä nä må ndå wa Ngai na haha nä ho ngoretwo ngä ra andå aitå nä kä o ngoretwo ngä ra andå aitå atä rä rä Jesu aigire atä rä rä må ngä kenda kå makå rana na marä må karora matunda mao må tä ndugaga må baba ndå thio kiuga niä ndä må babaä kana ndä må korobia å ciaraga makorobia å kadibainwo na å gatobauticwo å nä må korobia å nä må nä tondå wa maciaro nä kä o ndä rarå itwo atä rä rä ona mangä goka na iremba ndune kana na kanjå na må thä gi na Bibilia moke kå må nä å horo moke kå mwä ra å horo wa thirikari kana å horo wa rå rä kana å horo wa Ngai kana å horo wa ciathä ciikå rå kire må tikana mehoke må tikana mathikä rä rie må karora matunda ma ciĩko ciao kiu nä kä o gä a bata må no ciĩko ciao nä cio må batiä kå rora må no no ti mĩario yao na å rä a moka mehumbä te mwacimo ndiugaga no å kä hunjie å ngä agire wä ra biå rä å ngä agire wä ra biå gå kå ngä ratå rå ndå ngä ratå nyita ngingo å gä twä tia må ngä rä må hunjie no ona tå rä o hau rä hena hunjia by the way online ndĩronia very serious na å horo å yå na nä ehunjia onawe wa mathikä rä ria ndikä kana nao no publicity maragiethaga å horo nä marawoereire na nginya makaruta mä kana makauga kahinda kaigana ona kaga kå rekererio he maå ndå ma gwä kä ka maybe tuge hena hunjia mana maheni å ngä kenda kå menya må hunjia wa maheni rä na må hunjia thä-inä wake nä kä gongona kä a ngoma kä rathamaka nä rä rä å gä korwo må hunjia andå atä rä rä inyuä ä kai å rä a ndä ramå ruta no tigai kå ndå ra ndä reka å ngä kaigua må hunjia å raiga å guo thä-inä wake ahandä two kä gongona kä a ngoma na må ndå å cio tu wa ngwatanä ro ya manaroho må ndå å cio tu wa gä tå ngano kä a Ngai å rä a tå ä å cio nä wa kä gongona kä ngä tondå wa rä rä angä korwo nä wä tä kä tie å guo å ratwä ra rä å rarega gwä ka å guo å ratwä ra rä kä ndikananyita angä korwo nä wä tä kä tie å rutani å cio å ratå re rä å rarega gå ikara taguo nä kä no Jesu akä onake akiugire å guo do as I do but do as I tell you don't do as I do no hati andå Jesu ameririe å guo ndaugire Jesu hati andå ameririe å guo Jesu å rutani wake wothe rä arutanaga na ngerekano na atongoragia na example ndikanwanyita rä u å ngä kaigua må hunjia wothe amwä ra kai å rä a ndä ramwä ra no må tikarwo ndä reka å cio ena kä gongona kä a ngoma na nä kä o ndakwä ra atä rä rä bata we nä å gå kararia watho rä ngoma ndakoragwo na thä na nawe nä å kuona freedom ya gwä ka maå ndå marä a mangä mothe mekagwo nä ahonoki nä guo å hä ngä cia andå matikanamenye matikanagukuoke na matikanahote gå gå taå kwo ndikananyita ä yo nä yo thiri nene må no ä rä a andå aitå mabatiä gå korwo makä menya na ndaigo twainsister tondå wa rä rä andå aitå mahä ngä cagwo na Bibilia andå aitå mahä ngä cagwo na å horo wa Ngai na nä kä o kuona ona mä rå ngano ä rä a yothe ĩrathondekwo budget ya mbere yambaga gå bangwo twambe twe thä-inĩ tå marä he kä goco ithaa rä mwe ndikanonyita tondå
mikoreno ya bururi uyu niyo yatiriri Mugikuyu ni mundu endete Ngai muno na Mugikuyu ni mundu endete guthathaia muno na nikio mahotete magathoma tactics ya Mugikuyu na nikio kuona maita maingi ona campaign nyingi cigikwo andu aria makoragwo mera-ini ya mbere ni aini aigoco muteti atanamba kurugama kwaria andu makamba makaheo kigoco gia ithaa rimwe wega riri mwarikira roho-ini ri mukeriganirwo mukona na mundu uyu ri ni muthamaki mundu ni mutongoria mwi thiini wa urio ucio wa uroho na ukwenda Ngai muno ri mukahingicwo mundu mukamune kura cianyu by the time muri ukitwo ri egite-ini mukamenya mwathurire Ngai muno muthinikite kahinda karaya muno ndikaranyita niko ndainsiste haha uguo andu aitu maikare muno mena ugi na mehuge muno mwatumirwa hunjia mutigetikire kurio ni roho wao mwatumirwo aini moke mamuinithie kigoco muthiome muthiruke na kaguru kamwe mukura ndamana turingaringa na kibuna andu ciothe mutigetikire kurio mwiriganirwo muhitukie mikora uria twekire hindi wengi muikare biu mwe Ngai amuteithie mukorwo mwe very vigilant na Ngai amuhingure nginya maitho ma roho na makiria ndamuthaitha andu aitu mutikanathikiririe uria andu aya akanju na aya akara aya maita thinjiri Ngai marauga roragai uria mareka roragai ciiko ciao mukamakurana ni tondu wa ciiko ciao no mutikamakurana ni tondu uria maraiga ciiko ciao mareka mehithite na ona kahinda ndarika he muhunjia umwe ndaririkana kahinda ugire ni atigire ona uhoro wa kunyua njohi muno no kahinda karia onekanire muriu akiuga riu mundu angikoo ni aranyua na ni aragika maundu mega ri thina ukiriha ndikwenda muhunjia ndeto cia muhunjia cia bypass akionera twere ndeto icio reke twere hau no yuma riri yuma kama wewe ni mlevi na unafanya na unasaidia na no waugite ndanyua kaona mati okay sawa reke tutigane roria compare mehia compare mehia ona ringiona na mehia ta ndio ni yaririe sense na tukihera hau tuingire horo wa thirikari compare mehia ucio ni rutani wa ngoma compare mehia ucio ni rutani wa ngoma Ngai akanania undu ni akanania full stop oko timwe okone Ngai akanania undu ni akanania riu horo wa compare no ureka u riu we waikarete kia Murungu niki Ngai agiathanite wendo hunjia uria Ngai athanite horo wa compare mehia ri ucio twira waku no mwecimu agukiragwo ukaigirwo mega na mauru mega make autu we mauru we wingire kuri uyu nda compare mega na mauru a compare mehia manini na mehia maingi Tuma bypass ni tuingire maundu ma bururi na tuingire ha riu andu maguragituika gukire na andu ma gikuru geho kinene muno thaa kiyumiritie gikiuga ati tureke thirikari irutire andu wira na ndireu ndira tuingire na twambe tuingire he Kidiki na Kidiki riu ni kuratuika ati manyithe hena gikundi manyitanite nakio kiariho gia tene kia mungiki na ati nikio kiramuingiria mauti kia toro nginya ongerera ta kuria thiite kanitha Embu mekiritwo hau na uria wari gikwa mutongoria gikundi kiu maina njenga agekira uga poster-ini nigetha ringi kwina andu maigire ringi ndiwe niki gitumi ati andu maigire ringi ni guoyohia andu nigetha makimenye ati kou matingikiuria matingibu Kidiki na Kidiki agithinya akiugire atongoria matige kugiririo maetikirio marute wira na ona twakionire ni akirutire mikiha akiuga hena undu acokereria akiuga kaundu kau nirona kagagitumakirie muno Kidiki ndangĩmakia nginya ngi niĩ ndamũroreire ngĩtheka by the way tondũ na maũndũ mangĩ andũ angĩ matiko serious na mũndũ ũcio by the way mũtikamũkue na ũritũ Kidiki ndangĩmakia nginya ngi to be honest aigua twamakĩte na ũcio ndakamũhaũre na njuge atĩrĩrĩ he ndũ twaigire atĩ thĩinĩ wa show ĩno gũtirĩ wĩra ũrutagwo mathiko-inĩ gũtirĩ wĩra ũrutagwo kanitha-inĩ gũtirĩ wĩra ũrutagwo macakaya-inĩ wĩra ũrutagĩrwo ofici no leo ũkarutirwo ground akorwo kwina irathi irakwo akorwo kwina barabara irakwo akorwo kwina iganda irakwo na andu aitu ri na mathikiririe wega muno ri gutiri handu nyonete Gikuyu gitu kana andu aitu bururi wa Gema makiugiriria mumbunge uraka kiganda hatiri handu nyonete andu aitu makiugiriria mumbunge uraka cukuru hatiri handu nyonete andu aitu magithi gukora mumbunge barabara na contractor magiaka barabara makamugiriria gutiri handu nyonete andu aitu makiugiriria mumbunge uraheana basari mumbunge wothe ugiriirio akagirio kwaria ri ni ara makoretwo arathi kuheana muhahi na maundu matari mathiko-ini magongona-ini ndeto itena muthingi ona kugiriria uguo ni uru kweli kugiriria uguo ti uru ki watho it is a constitutional right ya Wanjiku kwi G Express na
Moses Kuria akiaria haria mathiko-inĩ ndeto cia mũhũtĩko rĩ Wanjikũ akambia kũya rwĩmbo rĩ it is a way of expression thĩinĩ wa katiba it is granted hatirĩ handũ araina watho mũndũ ũngĩ gũthi kwaria haria ndeto itena mũthingi rĩ Wanjikũ kamwĩra haca tũtigũthikĩrĩria rĩ Wanjikũ nĩ mũhe hinya ũcio nĩ watho wa kũgiria mũndũ ũcio eke atĩa ũkĩonaga nginya mbunge president agĩthi gũthoma kĩrĩa state of the nation ambunge nĩ mamenegenaga nginya ona magaitia maĩ na mageka maũndũ marĩa mangĩ mothe ndikananyita so andũ aitũ makoretwo magĩkora twacirire na makoretwo magĩka kĩhoto ũrĩa kwagĩrĩire gũtirĩ mũndũ ona maugĩrĩire akĩruta wĩra na njĩra Maina Njenga atĩrĩ mena mũndũ wĩtwo Kindiki ona mũngĩruta nguo mwitemenge muonanie ũrĩa mũrakarĩte gũtirĩ hĩndĩ mũngĩhota kũguoyohia andũ a bũrũri wa Gema kana kũmenderia guoya tombe tugithanie hau ũndũ wa kerĩ hatirĩ handũ Wanjikũ agirĩtie mũmbunge gũka gwaka barabara gũtirĩ handũ Wanjikũ agirĩtie mũmbunge gũka kũheana basari gũtirĩ handũ Wanjikũ agirĩtie mũmbunge gũka gũthondeka ndemu kana gũthondeka kiganda kana gũthondeka irathi gũtirĩ ona ha na matwĩre one single situation tuonete mũmbunge ũraka irathi akiugĩrĩrio there is no one kĩrĩa Wanjikũ atarenda nĩ kũreherwo mehemehe mathiko-inĩ kũreherwo mehemehe macakaya-inĩ kũreherwo mehemehe kanitha-inĩ gũka kũmũhingũrĩra gĩthũri cati mumuone ũrĩa mwĩna ithũri nene na bunjo na marakara magongona-inĩ make na mabesa ũrimũ ũcio nĩguo Wanjikũ atarenda na hau Wanjikũ ndegũtigithagĩria atĩra wanyita so ũrĩa ũraigua nĩ ekwenda kũrutĩra andũ wĩra rĩ gũtirĩ mũndũ mũgirĩtie na gũtirĩ mũndũ ũrĩa waugĩrĩrio ngũria kĩũria twĩna Ndĩndĩ Nyoro atũraga kũrĩa gwake ahaka irathi rangi agĩkĩra gatairũ agĩkĩra kambũrũ nĩ ũrĩ waigua andũ akĩharũka na andũ a Mũrang'o mũthenya ona ũmwe mathiĩte kũhũra Ndĩndĩ Nyoro mahiga atĩ nĩ araka irathi gũtirĩ mũthenya ona ũmwe arĩ akorwo kũu ndikananyita na mũmbunge ũkwenda kũruta wĩra rĩ gũtirĩ ũgirĩtio tondũ nĩ tũramenya mbeca icio mena cio rĩ ti ciao ti cia bamĩrĩ ciao nĩ mbia cia Wanjikũ matingĩcoka nacio tondũ ti ciao na ti cia andũ ao nĩ mbia cia Wanjikũ ndikananyita ũndũ ũngĩ gũtirĩ hĩndĩ mũmbunge angĩona atĩrĩrĩ tarĩ favor aratwĩka atĩ twakũmũhũrĩra makobi mathiko-inĩ ndagoga kũheana basari that is nonsense ũcio nĩ ũrimũ kũu nĩ kwaga mũtwe kũu nĩ kũrita kwa igũrũ mũno to nginya ũhũrĩrwo makobi mathiko-inĩ atĩ nĩguo ũke kũheana basari atĩ tondũ nĩ wagire kwaria kanitha-inĩ ndeto cia siasa rĩ rĩu uge atĩ ndũgũka gwaka kĩrathi atĩ gũcoka na mbia icio ti cia nyũkwa mbia icio nĩ cia Wanjikũ no arengagwo igoti no nginya ũmũrutĩre wĩra tondũ ndakũgirĩtie kũmũrutĩra wĩra kĩrĩa atarenda nĩ mehemehe na maheni na mũhuhu ndeto itaya na magũrũ magongona-inĩ make Wanjikũ ndenda gũteangĩrwo matha I want to put it clear that way tondũ ũguo nĩguo kũrĩ na okorwo ndinaria ũrĩa Wanjikũ arenda rĩ si watatuambia nĩ magũtwĩra na njĩra Kindiki agerete yo ya kũika tondũ hena andũ maraiga atĩ Kindiki will be written in history gũcokia mũngĩkĩ Kenya njĩra ũrona Kindiki arenda kũgera nĩ rona ta agerete njĩra njega agerete njĩra njũru mũno ĩyo nĩ njĩra ndenderũ na ararĩithia ngarĩ ĩrĩa ĩgacoka mũrĩe wambere njuge atĩrĩrĩ andũ arĩa mambĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ gĩtagwo mũngĩkĩ na Maina Njenga rĩ na mũhunjia ũgĩtwo Ndũra wa Rũingĩ mũrata wakwa rĩ arĩa marĩ aingĩ arũmĩrĩri a mũngĩkĩ rĩ arĩa mambĩtie rĩ aingĩ nĩ makuire tondũ na mĩaka nĩ ĩgĩkĩte atĩa mĩaka no ĩgĩthiĩte to nginya makorwo nĩ kũrogwo morogĩirio na rithathi no aingĩ no magĩkuĩte tondũ mĩaka 30 rĩ na ndũgĩona makuĩte ona magĩtarĩka nĩ andũ aingĩ mũno makuĩte andũ arĩa matigarĩte gĩkundi-inĩ gĩkĩ rĩ nĩ anake anini mũno no ũngĩmabara rĩ nĩ anake anini mũno a mĩaka ĩtakĩrĩte mĩaka ya 20 mĩaka 30 nĩ rika rĩu arĩa ona maciarwo Jazz the other day ndikananyita na arĩa maramenyire Maina the other day ona matiũĩ history ya Maina wega na kũrĩa imĩte no na matiũĩ andũ arĩa moragĩtwo marũmĩrĩire Maina no Maina wega eka atĩa akahonoka nyambe njĩre anake maramũrũmĩrĩra ndimwĩre mbere yanyu mutanoka andũ ona makĩrũgarũga kwa na Fedra makiuga makĩaragia gũkũ ng'enda-inĩ mutanoka kũrũmĩrĩra Maina arĩ na andũ angĩ marĩ na hinya kũmũkĩra mamũbuataga na ingĩ moragirwo arĩa angĩ magĩkua na Maina agĩtigwo arũgamĩte ona inyuĩ no tha ici mũretirwo mbembe mũke William Ruto ekũmũhũthĩra amũhũthĩra kwenderia andũ akĩrĩ maguoya finally gũtirĩ mũndũ mũrenderia guoya tondũ gũtirĩ na kĩonja gũka na gũtirĩ na ciana ithuĩ tũrĩ andũ agima na mwarĩkia kũhũthwo na William Ruto rĩ agacoka mũnine inyuothe na Maina akamũtiga arũgamĩte na for information
thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka Maina agakorwo oro kuo akĩheo kĩndũ gĩa kũrĩa no inyuĩ mũgakorwo mũthirĩte inyuothe nĩ mwaki marathaka naguo anake aitũ marathaka na mwaki marathaka na mwaki aya makaninwo othe na Maina gatuĩkĩte atĩa arũgamĩte njoke ndĩmere oho atĩrĩrĩ ndĩrona andũ makĩrũgarũga mũno na mũhari mũingĩ makiuga atĩrĩrĩ kĩraũni gĩthĩ nĩ ibati nĩ ndetĩkania nao nĩ sawa kĩagwa thĩ nĩ ibati tondũ marakĩriba mũndũ wĩtwo Rigathĩ wa Gachagua tondũ rĩu thaa ici ti deputy president rĩ nĩ mũndũ helpless gũtirĩ ũndũ angĩmeka no mamwĩkĩra othe mekwenda na nĩkĩo mamũhũraga na itĩkũra na macuma ona ndĩrona makĩmũruma nginya ciugo njũru mũno imwana nini mũno ihana cũkũra ngĩmũruma biũ tondũ cirĩte rĩu mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ angĩmwĩka rĩu mahenetio me thirikari-inĩ ndĩmere andũ aya nĩ moyaine nĩ ũmũthĩ Rigathĩ atarĩ na kĩraũni mũgokĩra mũthenya ũngĩ mũkore kĩmũtwe wake kana kĩmũtwe wa mũndũ ũngĩ ũyũ mũrehete anake William Ruto tondũ nĩwe wĩna kĩraũni rĩ gĩtigũtũra mũtwe wake kĩmũtwe-inĩ wake matukũ matare he mũthenya ũroka na nĩ ũrakĩa gĩtigakorwo mũtwe-inĩ wake gĩgakorwo mũtwe-inĩ wa mũndũ ũngĩ na mũndũ ũcio akamũrĩma mũndũ ũcio akamuonia ngangambute mũndũ ũcio akamũgera ngĩro akamũhata na mũtongoria wanyu agatigwo arũgamĩte ũcio ndakahutio it is good I tell you andũ a makĩowaine these people know each other nĩ mowaine ngwĩre ũmũthĩ Rigathĩ wa Gachagua agĩtuĩka president no agĩtuĩke ndagĩkuĩte rĩ ndangiũraga Maina Njenga no marutithanie wĩra no imwana ici rĩ igakorwo ha mabatie meyũrie ũguo tondũ nĩ andũ anini andũ akĩgu mageri mahũthĩrwo mabatie meyũrie ũguo na by the way niĩ ndĩramakire mũno tũtũraga tugaga njaruo nĩcio rĩrĩ nĩcio nditu ihũthagĩrwo nĩ Raila igathiĩ igaikia mahiga kũrĩa igeka maandamano Raila agetwo State House ciana ciake ikaheo mawĩra nawe akaneo mbia ciana cia thĩni cia kũrĩa mera-rĩ igatigwo cirĩa thĩni kũrĩa gĩbĩra tugaga njaruo nĩcio ngĩgu mĩaka yothe ndĩronire ona ikũũ gitũ rĩ kwĩna ndũru maritĩte na acio ndirona tarĩ athakame itũ acio nĩ amũciarithanio gĩkũũ gĩtirĩ gĩakĩga gĩthemba kĩu mũratũra mũgabuata mũndũ agetwo State House akaneo birioni ĩmwe agathiĩ gabanga maũndũ make ma empire we wĩ mũthĩni wa Kangoya ũraikara kanyũmba single kũrĩa pipeline kana kũrĩa Gĩthũrai kũrĩa Kĩanda ndikona wanyita no mũndũ ũraiga atĩ nĩ amũtwaria thirikari-inĩ we ena mabilioni ma mbia we nginya thurua rĩgĩrĩ ndũrĩ ũngĩruta mũbuto thurua yaku ya thĩinĩ nĩ karũrigi nĩ ũrĩa ũthĩnĩte tona mbeca iria ũraheo citingĩgũteithia no ũrĩa mũrabuata rĩ nĩ mũndũ mũtongu mũno nawe gũtirĩ hĩndĩ mũkaigua thirikari-inĩ ona thirikari rĩngĩ ĩgoka arutĩte wĩra na thirikari ya Moi akaruta na mũndũ ũgwĩtwo Gĩbakĩ aruta na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru rĩu thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Ruto ona ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka ya matĩng'anaria Rigathĩ wa Gachagua ũkaigua nĩ ateng'era ngeithi tondũ Raila na Maina Njenga nĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩmwe andũ arĩa kĩgu nĩ marahũthĩrwo na njĩrĩga kuga hĩndĩ ĩngĩ hangĩiga atĩrĩrĩ ihĩ icio ya ngui cia mũrĩmo ũrĩa na cia mũrĩmo nacio kana ngui cia mũrĩmo ũrĩa igacakithania ngui ici irianaga na ikarũa itoĩ nĩkĩ irarũĩra no ikĩrũa rĩ ihĩ ikahũraga hĩ ngui ikarĩana na itoĩ cironye itoĩ nĩkĩ irorania mũndũ mũgĩ ndarĩ mere ũhoro kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ njoke kuo rĩ tondũ he gĩkundi kĩrakĩyumĩririo na kĩragĩkiuga mũcemanio ũrĩa wa kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ndwarĩ wa Maina warĩ mũcemanio wao Maina etĩtwo ta mũgeni o ta arĩa angĩ mũcemanio ũrĩa wa mahoya nĩguo maraugire na maragĩkorwo makĩruta mũkana kũrĩ mũndũ ũĩkaine ta Rigathĩ wa Gachagua nĩ kũmeta mũngĩkĩ na maragĩkiuga atĩ mamũnengera ultimatum ya wiki ĩmwe apologize kana meke maandamano ũgĩcokeria anake acio rĩ anake acio nĩ maraiga nĩ Mount Kenya Youth Forum na ngarigwo niĩ tondũ kĩrĩ wa Mount Kenya ka ndirĩ ndaigua gĩkundi kĩu ndirĩ nderwo register ka gĩkundi kĩu gĩa mwabomeire kũ tondũ no nginya we tondũ ũkĩrĩ mũtongoria wa New Gema no nginya ũkorwo wĩ wa gĩkundi kĩu na nĩkĩ mũtagĩtwĩtire na ithuĩ mũkĩruta mĩkana acio ndikũmacokeria tondũ tu no tũgui tũrakũga heo na mwene na ndikuona bata tũtindane na tũgui tũrakũga mwene nĩwe wĩna bata tondũ mwene nĩwe ũhingũragĩra ngui na nĩwe mehingagĩra ũguo ithuĩ focus itũ nĩ mwene ngui tũrakũga tũtigana natuo tũu acio na mũtiga take serious acio na gũtirĩ handũ marĩ na mheshimiwa by the way he kĩũria ndĩrakorwo ngĩũrio naniĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ augire atĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ hena andũ mairwo na kwĩna andũ nginya magĩborirwo na nginya kwĩ kũndũ ndawa rĩ ciragĩtio nuthu hihe mũndũ ũmwe wĩyumĩrĩtie agathiĩ akariboti tondũ wagĩkĩio nĩ ũgĩthiaga ũkariboti no ngwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mĩrũrũngano ya itoi-rĩ tũrĩa tuona rĩngĩ gũkũ kwĩna maandamano Nairobi-rĩ andũ aingĩ mũno nĩ maiyagwo thimũ na aingĩ nĩ mabaragwo tũindo twao andũ acio matiribotaga
Urathi ko report yo. Unaona mundu. Urathi ko report yo. So ndo sema tirifotaga. Magitaga tu kuhinyerio moneke hinda keu. Oguo no njuge angikorwo kwina andu tacio maraborirwo Nyeri ri ni nundu wa andu ara marunganitio kuria kiria ri andu acio no maeko ripoti to meko ripoti yo namba 2 andu acio marathi makiugaga ati na kayukanire muno ni ithuĩ thirikari riu no maeko ripoti riu akone kura andu mairwo no mage kiene gya guthi go ripoti mundu twi haha mundu wa akiheana matico ri ni ugire ndiraheo gitio na andu ingi ona ni andia menyaga karerekereria mundu kingita Rigathi wa Gachagua hihi we ukona ni ha mundu kingita Rigathi wa Gachagua akiageire Kindiki gitio ri gitio atakire gitio gitagio asa ndungiwa microphone ha uthira andu makore gitio kawe na ngoma akiugire mimi na waheshimu lakini hawaniheshimu you want respect you don't demand you want respect utio utiduka ya gitio asa ciuko ciaku na miario yaku na mikire yaku ya maundu ni ekurehagira gitio kuma kuri andu there is no shortcut to that uguo kwa microphone wambie ko demand gitio ri ona mukagu ataki ko gitio kia hinya kai tina ndoiga na gukwa thuri marumo ne atumia ao taki ginya mutumia arakurume haria njando the maiguage broti na we no muthuri mwene ku no ngikona akinyita hau uguo ri tawe uria ni ato tare ko batie gwika so gitio ginya gwaku mucie ginya gwiciana na mutumia waku riu tiga kwira yare utaheaga irio acio gwaku uheaga gya kuria manara magithuria ni kuhe tondu wa thithino yaku matingikune gitio gya bure no ginya okoro uria uramaiga na uria we uraiga ta muthuri ni marakune gitio automatically and therefore uhoro wa mundu kuga ati aheo gitio ri ani agwetangirira ni ugwetangirira ciiko ciaku na mierio yaku na mikire yaku ya maundu na kuonania utongoria waku uri ugimarite gitio gutiri mundu ugetia ni gikerehe gikerehe wega biu na ndugati ndogithinika gitio ndungiboci asa gitio ndungiboci no no tuge Kindiki ni aragika kuringana na uria munene wake angienda tondu igwire akiuga ati mutaona Kilicho mutoa kanga manyoya riu nona ni gitirifu giki arathiite ofu no tuge aragithite ngi gugi uria keguo tutaona Kilicho to mkanga manyoya anane akihonetie ndurio cia makofi ko gitirifu giki aragithite kwa makofi iyo ni merio ya gukuchwo na riu akiaria uguo kwi andu marakena muno tondu riu uguo niguo arenda gwarie na kwina andu marageria gutua Kindiki kiria we atakoragwo na riu uguo rona akiaria ri ucio ruti Kindiki riu ucio ni Faruk ucio ni William Ruto riu ni ambia gukuchwo atuike kindu kiria andu acio mekaga atia mendaga na ndimwiraga caka no kurarora ithu tutie na bara nake tondu thuitu na Kindiki na tutingindwele hau muno ni tugaga maita maingi thuitu ni William Ruto aya no kuthurwa mareka atia marahuthirwo no onake angikiuga ni tukung'ethane nake ri ndakwira ndangimakia nginyangi akiugire tutapatana tutashindana na tutanyorosha magishindana na utwambia hau nyorosha asibu koguo ni mania guaranteed 2027 no nginya agakorwo no yakakwenda ni mwahe naguo ona 2027 ndi very sure na ithu tutikiro ha ndagakora ni metu wa William Ruto na akiugire twanyorosha agatigwo matawa-ini na swearing in ya thirikari ire goka 2027 ri ona ndagakorwo Kasarani I can tell you for free ndagakorwo Kasarani agakorwo gwa gikatia ai wina madagarantitwo na gware igire twanyorosha nginya arakirigwo ko magibangire nginya githurano gia kunyoroshana na nginya makiri marakira IBC ai kone arakiremirio gucokaniria kiri macokie kwi Ruto ri nikio maina nje ngara gitumwo ri na andu aya nao ni efane tondu marai mariko makagwa rugio-ini na twalemire aria me maitho no itumumu na mwecimu nguri atiriri ni ukoretwo ukiuga ateti muteti wothe ndagirwo kwaria kanitha-ini kana mucamanio mathiko-ini no Rigathi wa Gachagua ku ni kwarageria kaingi ye ni exceptional kira kiratuma korwo exceptional ni riri tutigirio muteti twagire muteti wothe roka kwaria maheni ri na muteti wothe ukoretwo akihumbira maundu maria moru marekwo ni thirikari na ndangiaria ri ndagatinde akiaria kanitha-ini aroka riu gutuhenia niki uratuhenia kanitha-ini niki kanitha-ini gutiaria ndeto ciama ni ta iriku thirikari ni tige kunyita andu migwate ndeto cio ni ciario kanitha-ini tondu na manyitwo migwate tia cirika mwanake ucio wa Embu araigire athi yakwa njoki nyothi Saturday tondu Saturday ni mundu wa kanitha uguo ni acirika manyitwo migwate ukomithia imorali ciana kana ti wa kanitha kuni ukomithia waganu wa society uguo mutongoria uguthii kanitha-ini aneo kanya ageithania auge thirikari etie kunyita andu migwate na akomithia maruta macio ri ucio ni arekwaria ndeka 10 ndeka 5 wanyita no mutongoria wothe wa mwena waku ndangutume mwena wa Jakara tondu ndionire ni maraturwo ni itungati muno ri
aria matakire mwena wa itungati mwena wa Jakara mwena wa kunda gutumeri marakiaria kanitha-ini matwarĩrie maũndũ ma maheni tondũ waki agũthirĩkia mũingĩ ena mbunge marathirĩkia mũingĩ mũno ona mũingĩ nĩguo tendaga tondũ we nĩ wonete makanitha-ini andũ acio mwena wa kunda gutumeri mathi kwaria kanitha-ini nĩ magiragio nĩ acirika cirika matiendaga gũthikĩrĩria tondũ acirika me kanitha-ini akĩrĩa twĩna gũkũ akĩrĩa megũkũraiya-inĩ akĩrĩa manyitwo na mĩgwate ndikananyita no andũ aya kawaida no nikirona makiraga kwarĩrio nĩ andũ rĩrĩ nĩ andũ matarĩ na ũrũgĩ nĩ andũ matainagĩra kanua ithĩgĩ na andũ akũmahe ndeto cia maheni William Ruto aroka rĩ gũkũ Mount Kenya William Ruto tũtiramenya rĩrĩa aroka no tũtirĩ bata nake gũka tondũ harĩ barabara yakirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta yumĩte handũ hetagwo Makũyũ ĩgatuĩkanĩria Ithanga ĩgatuĩkanĩria Kakuzi ĩkaimĩra handũ hetagwo Gata Igũrũ barabara ĩno ya gũthiĩ na Garissa nĩguo barabara ĩyo yakwo rĩ nĩ Uhuru ndaimire akinyĩte Ithanga nĩ Uhuru ĩga Ithanga rĩ 202 ndĩkahe kanini mũno areka campaign hĩndĩ ya 202 nĩguo Uhuru ĩga Ithanga nĩwanyita no nĩtuonete thitima nĩtuonete maĩ nĩtuonete Rami Kakuzi ona Uhuru atareka atĩa aranga kũu koguo hatia andũ twabata William Ruto oke ithuĩ tũrabatara maendeleo tondũ maita marĩa mothe akoretwo agĩũka rĩ akoretwo agĩka atĩa oka akaronchi maũndũ matarĩ ho na agathiĩ na njĩre andũ aitũ tafadhali ndĩmũcanwe ndĩmwĩre kũigua president nĩ aroka kũronchi maendeleo ndũkanahũre makobi ndũkanakenerere tondũ thirikari ĩno nĩ ya maconmen moyaga federa na makoya matinga na contractor maoka ground ati moka kũronchi demu ati moka kũronchi barabara mageka indo icio cia mbwembwe marĩkia rĩ makunjaga indo icio ciothe makaima nacio magacoka Nairobi project yo ndegekwo no nĩ mwaheinirio psychologically makĩmuonia atĩrĩrĩ nĩ tahe ũndũ mareka atĩa mareka no gũtirĩ ũndũ makoragwo magĩka na inyuĩ nĩ muonete Morara nĩ akoretwo agĩthiĩ mashinani kuonania project cia launchirwo mĩaka 3 ĩrĩ mĩthiru na itirĩ cieka atĩa kaĩ ndahenania andũ aitũ ndahenania so kũigua president atĩ nĩ aroka itũra rĩanyu kũronchi mũradi fulani ndũkanakenerere ndũkanahũre makobi nĩ ũkonimani marakorwo magĩka nĩ ũgakenerera mũno ũngĩkaigua nĩ aroka kũhingũra mũradi ũrĩkĩte angĩkorwo president aroka kũhingũra project ndĩkure hau nĩ tiki no gũka kũronchi ĩyo nĩ mbwembwe inyuĩ nĩ mũraiguire Methu akiuga atĩrĩrĩ athire akĩronchi barabara kũrĩa Nyandarua mũthenya ũrĩa akũrire contractor marũmanĩire magĩthiĩ Ruto Kikuyu contractor arĩ Kĩnũngi amũbuate hakuhĩ mamũhĩtũke na atĩ nĩ maronchi barabara ya kũkũ yakwa Nyahururu mũraiguire nginya ũmũthĩ Methu akiuga atĩrĩ ndĩrĩ yakwo nĩkĩo ndĩrarũitwo atĩrĩrĩ mwaigua president nĩ aroka gĩtarũ kĩa Mount Kenya mũtigakenerere mwaigua aroka kũronchi project icio cikoragwo ci feed okaga gwĩka muthenya ũrĩa agakorwo agĩũka kũhingũra mĩradi mĩrĩku rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ tũkaiga hena kaũndũ areka no kuma rĩrĩa ehĩtithirio gũtirĩ project onemo okĩte akahingũra Mount Kenya akĩte akarĩkia thabarĩ ĩrĩa arega gũthiũrũka gũkũ yothe okire agĩthiũrũka na mabendera akiuga nĩ project maraunchi na gũtigĩ ta kĩu gĩthiaga na mbere barabara cia mau nyingĩ nĩ tũkamuonia nginya mũthenya wa rũciũ nyingĩ nĩ ciakomire ndikanwanyita so mũtikagerie kũhenio na nĩkĩo rĩu tarĩ mĩkore na rĩiga atĩ nĩ kũrehe Ruto maramũrehe tu moke maine ndasi gũkũ mathiũrũke na njĩra maina njenga atĩrĩrĩ William Ruto na thigari cia kũigana my friend mũthuri maina njenga mũndũ gwĩtwo Ruto rĩ arangagĩrwo nĩ GSU ena jesi ena thigari ciothe cia Kenya nginya onenda kũranga nginya cia maĩ-inĩ gũka kĩrĩma rĩ ona angĩũka atĩ na thigari ciake rĩ gũtirĩ mũndũ wa kĩrĩma ũngĩikĩria Ruto higa ithuĩ tũtirĩ mĩtugo ĩyo na Raila tũtirĩ twamũthura mĩaka yothe kuma rĩrĩa aciarirwo na hĩndĩ ya campaign yoka kĩrĩma gũkũ twamũhũra na mahiga tũtirĩ twamũhũra no tũtimũthuraga ithuĩ tũtirĩ andũ a mĩtugo maina William Ruto nĩ oke na onenda gũka oke wika rĩ atĩ na thigari rĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa kĩrĩma ũkamwoera higa kĩrĩa tũtageka rĩ makobi tũtikũmũhũrĩra noga mũgwĩtwo boci tũtikũmugĩra ngemi noga mũgwĩtwo boci na mũico wa ũhoro tũtikamũthura noga mũgwĩtwo boci barotire mũndũ agagĩthiĩ wika no ũhoro wa atĩ mũramũrehe na jesi yaku atĩ ndakaugĩrĩrio rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhũra president William mahiga Gĩkũyũ tũtirĩ andũ a mũtugo ũcio ona atongoria a maraiga nĩ maragirwo kamacinani rĩ gũtirĩ ũhũrĩtwo na mahiga tũtirĩ mũtugo ũcio ndikananyita gũtirĩ mũndũ no ithuĩ tũtirĩ mũtugo ũcio na takorwo na mũtugo ũcio tũngĩtũra tũhũragira na mahiga gũkũ no ndũ agĩũkaga na tũtimũthuraga ithuĩ no ndũ Mount Kenya kũratuĩka atĩ thaa ici nĩ mamicĩte mũndũ kĩũgĩte ta William Ruto mũno tondũ nderega gũka nĩ marona agĩthiĩ tarũ ingĩ cia bũrũri ithuĩ tũgire kanitha rĩ
ndagoke guku kanitha tondu riu kwina kanitha nyingi muno bururi wa Kenya guka gutuheneria kanitha-ini ri twaugire riu twagire amba kahenana kuu na agituigua akora twagithii kanitha Western na agathii kanitha Rift Valley kanitha henania na ageria muno ri Nairobi ona ni acokagira kanitha imo maita matatu no kanitha cia Mount Kenya ri ni ambire kurugama tondu twamwire riu watuhenia na Biblia rita riri ndungituhenia nayo iyo ndingiria no na William Ruto ti mukigu ni amenya ndangihota gutuhenia ringi na Biblia na nikio ataroka kanitha cia Mount Kenya nikio orite ti mukigu arakimenya onake nikio orite ndikananyita so horo wa kanitha ni twageragire ithuĩ so gutire mundu mumicite na ngozi ata ithuĩ aramenya ndangihenia na Biblia tondu na kuu kungi riu ndathiĩte na narrative ya Biblia athi na horo wa kuunganisha Kenya na ukabila athi narrative iyo athi narrative ya kuunganisha Kenya na ukabila njĩra ya Kenya reke ithuĩ tũ ukabila na ithuĩ twĩhonokie horo wa mundu uka kumwĩra muunganishe ri na njĩra andũ aitũ bũrũri ndũunganishagwo na mũhahi mundu arugamite igũrũ wa ngari bũrũri ndũunganishagwo nĩ itonga ithatũ gũcemania metha-inĩ magĩbanga biacara ciao bũrũri ũnyitithanagio nĩ kĩndũ gĩtagwo maendeleo na ũngĩenda kũmenya nĩ marĩ ta rĩu mũtu wagwa rĩ mũtu wagĩa goro rĩ bũrũri ũnyitanaga wothe ki tondu mukoragwo mukina rwĩmbo rũrũ bũrũri wothe mũnyitanaga inyuothe bũrũri mũgima mũkanyitana ki inyuothe mũgĩconwo nĩ ini mũgĩconwo nĩ ini ũguo mũtu ũngĩgwa rĩ ume ciringi 70 ũrĩa matũhenetie mĩkora ĩyo rĩ betũrũ ĩgwe rĩ ndora ĩgwe rĩ ciringi ya Kenya ĩgĩe hinya rĩ ũrĩa yarĩ ũhoro wa economy ũkorwo nĩ wathondekwo rĩ macoke barabara magĩtũthondekere rĩ bũrũri nĩ wanyitana wothe nĩ kĩndũ gĩtagwo maendeleo no ndũngĩnyitithania bũrũri na ndeto ingĩ cia mũhuhu atĩ ukabila ũranyitithania mũgĩkũyũ na mũikamba marĩeki okorwo nĩ ahũtu matarĩ kĩndũ gĩa watũnyitithania tũrĩane ningĩ matakĩtiganĩte matakĩhĩtanĩte matakĩhĩtanĩtie ũraiga ũranyitithania mũnjaruo ta rĩu ndĩmũrie rĩ andũ aitũ rĩ na nĩ wega tũkaragia rĩ nĩ kũrĩ bũrũri mwega ta wagema tũkoragwo na kabira ciothe gũkũ he kabira gũtarĩ gũkũ gwitũ Central gũtirĩ he mũthenya tũrĩ twamahũra na mahiga kwĩ gĩthurano na gũtarĩ rĩ tũrĩ twamarora ũru tũrĩ twamara banga tũikaraga nao wega mũno rĩu ũroka gũtwĩra what are you teaching us hiyo ni upuzi na ujinga koguo bũrũri nĩ ũnyitanĩte bũrũri nĩ sawa no nawe kũrora hau DPP kwaria marĩ rĩu twĩragwo tũraunganishwa kabira kĩ ta rĩu gũkũ mũirĩtu Osava gũkũ rĩ nĩ mũmbaruya mwanake ũrĩa wandĩkĩtwo gũkũ nĩ mũikamba na nĩ gũkũ na nĩ tũkĩrĩ kũrĩa makĩagĩrĩrwo makĩnyitanĩra na kũrĩa igũrũ mwananchi wa kawaida ona tondũ andũ nĩ mahikanĩtie thaa ici kwĩna mũkũ ũhikĩtie mũnjaruo rĩ nĩ rutwa manyitithanirie mwananchi wa kawaida rĩ yego wa kũnyitanĩra sawa kũrĩa magĩrĩirwo gũthiĩ kũnyitanĩra na kũu Mozambique na kũu gũkũ Kenya nĩ tũkoragwo tondũ kwĩna mũikamba ũhikĩtio nĩ mũmbaruya rĩ nĩ rutwa manyitithanirie mena Kalonzo nĩ matige andũ maũndũ maya nĩ marĩa Kenya ĩrĩa ĩkuo thaa ici ĩna andũ ogĩ ndeto ici mwaragia hĩndĩ ya guka witũ arĩa matathomete nwanyita nĩguo ndeto ici mũraria thaa ici ciarĩaga thaa ici citingĩrĩa thaa ici citingĩrĩa na nĩkĩo tũracikararia ciothe with totality nginya makaiga twĩna ngoma matingo matwĩna cio nĩ kũhĩga tũhĩgĩte kũmũkĩra ndona nĩ tũgĩthiĩte wega andũ nĩ mohĩgĩte tondũ nĩwona nginya tũhĩgĩte kũmakĩra nginya merwo atĩ nĩ Gachagua aranyitana mĩgwate nĩ ndwamenya nĩ tũragĩthiĩ through othe mameria upateni upuzi tigai ujinga atĩ aramarekagĩrĩria ũmwe maya matigio no kũhenania hena ũngĩ nginya ũrarĩtie atĩ akauga atĩ Gachagua atĩ nĩ mũkabira atĩ nginya atĩ ararekereire Kibeti Mburu ya Wambũica atara andũ akĩgu mũno reke bũrũri ũyũ tuge atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ wĩ manage maingĩ mũno wĩ manage maingĩ mũno na no tũgũtobora na tũgĩthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria mheshimiwa rĩ rĩu nĩ tũrona ningĩ ũhoro wĩgiĩ health crisis nĩ tũragĩcoka tondũ tũrakĩiguire kũndũ Thĩka atumia agwĩka atĩ arĩa maraheo twana tondũ Linda Mama nĩ eheririo rĩ na niĩ ndĩ mũira tondũ ndakĩrĩ hĩndĩ ndĩrarĩ na hau na kũu Thĩka hĩndĩ ndetĩtwo atumia mahũrire kũu mahingĩirwo thimũ nĩ harĩ kangĩkĩrĩtwo ya thibitarĩ na Kiambu atumia mahingĩirwo kũu mĩeri 3 mĩeri kĩ ũmenye mheshimiwa rĩ Linda Mama nĩ eheririo rĩa ekĩrĩtwo nĩ mũndũ kĩgenda huru ya maheagwo twana bure na gakorwo rĩrĩ ici health care ici services ici SHA na NHF rĩ nĩ ciarũgamire mũkĩrwo waheo kana rĩ citiraruta wĩra kana ti ũhati kana nĩ woete kana ndwoete citirarũgamĩrĩra rĩu we mũciari onokorwo nĩ 10,000 ũretio rĩ ũkũruta kũ na rĩngĩ wĩ mũthĩni ũhoro wa William Ruto ta rĩu Linda Mama nĩ agĩrĩirwo kweheria tũkĩaria ma na yakĩeheririo okay nĩ sawa nĩ yakĩagĩrĩirwo kweherio yeheririo kĩrehe rĩkũ Ruto nĩ conman augire atĩrĩ hĩndĩ ya siasa tiga Linda Mama aigire mũtumia wothe ũrĩa ũciaraga arĩneagwo pampers mĩeri 3 nĩ thirikari bure ndahenania biũ ndahenania ona mwenda kũndwara kwa DJ Ndwarai
nä ngå mwä ra harä augire å guo akiuga atumia maciara bå rå ri wa Kenya arä maneaga pampers ĩmwe kwa ĩmwe ta thirikari for 3 months rä u tiga pampers nginya Uhuru wa Kenyatta ũrĩa wamarĩhagĩra gũciara magaciara bũrĩ Ruto okĩte akamehereria programu ĩyo akamera oko wĩna mbia ũciare oko ndũrĩ mbia ndũgaciare ũguo nĩguo merĩte ndikananyita hĩndĩ twĩna henye chefu rĩ mutumia waku arathia agaciara mũkaima thibitarĩ na iraĩ na macuka manyu magai mũtekũrĩhwo na nduru hakuhĩ mũrĩhwo hakuhĩ mũrĩhwo ona gwä kå ndå ona Murang'a nä kå rä ho marä ho waciara Murang'a nä kå rä ho marä ho waciara tondå hena kandi ya kå rå gamä ra gwä ka atä a gå ciara William Ruto okä te nä angä hä tirie må no na kaba må ndå angä thikagä rä ria ya Kenya NHF nä yamateithagia må no mä kora ä no ararehire ya canga na takataka icio ciothe gå tirä å ndå ä rateithia atumia aitå arä a marathiä gå ciara na niä nä ngå maka må no hena atumia marahingä rä irio kå rä a thä ka mwena wa level 5 atumia mahingĩrĩrio kũu na ciana ciao atumia marĩra thĩna kũu system icio citiraruta wĩra linda mama gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩmarĩhĩra thibitarĩ ona nginya gavana wa county mũndũ wĩtwaga Matangi arona andũ aya nĩ marĩire thĩna mũno arakĩmeka atĩa aramoivĩra kĩ aramoivĩra mbiru ĩyo no thirikari hatirĩ handũ ĩrekire atĩa ĩramateithirie njĩre William Ruto atĩrĩrĩ we nĩ tũĩ nĩ ũrĩkĩtie gũciara na mikore yothe uhete itĩ nene thirikari-inĩ rĩ nĩ marĩkĩtie gũciara tondũ nĩ athuri a mĩaka 60 nĩ marĩkĩtie gũciara no anake anini ithuĩ arĩa tũtarĩkĩtie gũciara twĩna bata na bũrũri ũyũ na nĩkĩo tũragũkararia na nĩkĩo tũrandamana na nĩkĩo tũraiga nĩ tũgakũruta gĩtĩ-inĩ tondũ we nĩ ũrĩkĩtie gũciara na nĩ ũrĩkĩtie gũthomithia we ndũrĩ na ruo rwa bũrũri ũyũ mbeũ njĩthĩ mũndũ wothe wa mĩaka 55 gũcoka na thĩ ũcio nĩ mũndũ ũraciara ucio nĩ mũndũ ũrathomithia nĩo maraigua ruo rwa bũrũri ũyũ maũndũ marĩa marekwo nĩ William Ruto na mĩkora ĩyo yake ĩrĩkĩtie gũciara na njĩra ĩno tũtigai gũkira mũndũ wothe ũramenya biũ nĩ ũrathomithia nĩ ũraciara ũrĩkĩtie gũciara tigai gũkira bũrũri ũyũ wathũka nĩ ithuĩ tũkũigua ruo itonga ici nĩ ĩrĩkĩtie gũciara itiraciara ciana ciao nĩ irĩkĩtie gũthoma na iria itarĩkĩtie gũthoma irathomera mũno itathomera Kenya na nĩkĩo mũndũ ataramaka mũndũ gũthũkia health rĩ agathũkia gĩthomo rĩ agathũkia economy rĩ mũndũ ũcio mũngĩ mũhanania nake ĩyo nĩ nyamũ tondũ rĩu health by the way ĩna mathĩna gĩthomo nĩkĩo kĩu kĩna mathĩna grade 9 matiramenyania mathiĩ ona gũtirĩ irathi cukuru ingĩ matirĩ na irathi nĩ tũkaria ũhoro wa gĩthomo ũcio ũngĩ next week tũkaria ũhoro wa gĩthomo matirĩ na irathi rĩu nginya na by the way ndiũĩ kana nĩronire gabica ka arutwo maingatĩtwo cukuru nĩ ũndũ wa principal ũcio no nyende wambe ũmwarĩrie aretwo Aniũ akũrĩa na thukuru ĩyo St Anne's ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Kĩrĩanĩ ũcio abatiĩ kũhũrwo makobi na ti rĩa mbere no na ndĩngĩ ndonete mũini ũngĩ athiĩte kũu kũnegena ndĩmwĩre kaũndũ na niĩ ona ingĩkaga ũndũ ũngĩ niĩ ngũtũrang'anaga Matiang'i nĩma ĩkĩganagwo yarĩ iria yakua nĩ sawa nĩ ĩganwo yakua Matiang'i ndakuĩte arĩ o mũno ndarĩ thirikari-inĩ no ũmũthĩ ũkorwo Matiang'i nĩwe minister wa gĩthomo confusion ĩno ĩkuo mũthĩ ndĩngĩrĩ kuo na principal ũcio ũrahingire ciana ira umuthi angiarara gwake mucii ndangĩrĩ wĩra ona ira korwo Matiang'i nĩwe minister wa gĩthomo mũtumia ũcio ũrahingire ciana nja ũtukũ ciana cia airĩtu arenda nyitwo cinyitwo kĩa hinya nĩ njakara kũu barabara-inĩ ciana cia airĩtu ũtukũ heho-inĩ korwo nĩ Matiang'i wĩ gĩtĩ-inĩ mũtumia ũcio kana principal ũcio kana nĩ mũndũ kana nĩ mũtumia ndangĩrĩ wĩra ndekĩra twari angĩrĩ mũciĩ ndikananyita no rĩu William Ruto andĩkire a mĩkora mahanaine andũ na matamenyaga Musa na Haruni andũ na matamenyaga nĩkĩ andĩkĩirwo wĩra ona hĩndĩ ĩreka kũmatetia we mwenyewe akiuga niĩ na mũramake tondũ we nĩwe in charge minister fulani na njũĩ maũndũ maingĩ gũkĩra thĩinĩ wa ministry ĩyo koguo onake nĩ amenyaga andĩkire ndongomothi he knows very well na nginya ta thaa ici andũ mararia ũguo nĩ ũndũ wa ciana icio tondũ ona citũmi iria ciratũma ciĩ principal ũcio na nĩ mũtumia na mũtumia ũcio na ndingĩ ũcio nĩ ta mũtumia ũtareciria wega waigua nginya itũmi iria atũma ciana ici cihingĩrĩrio nja tarĩu hena kĩrĩtu ndĩraigua akiuga kinyire kũu thaa 4 kaimĩte gĩthii na tondũ atĩ bithi kararĩ na nuthu ona ti ũhoro tarĩu thaa 4 gũkinya cukuru wĩ mũcerere kweri ona gwĩ bithi kana gũtarĩ rĩ nĩkĩo tũiga atĩrĩrĩ maũndũ-inĩ mothe marĩa ũreka rĩ okorwo ndũrĩ mũhoi wa ngoma rĩ mũndũ gũtongorie gwĩ bithi na gũtarĩ rĩ macairũ kana matinacererwo rĩ angĩramarekire maingĩre thukuru mũthenya ũyũ amaingĩte mũthenya kana thĩ matikona namba cia aciari ahũrĩre aciari thiĩ na mwana waku ũcio nĩ mũndũ ona ndabatiĩ gũkorwo mwarimũ na principal ũcio tondũ nĩ njũĩ hena andũ a thirikari marerorera
principal ũcio nĩ abatie kuoerwo ikinya Nĩabatie kuoerwo ikinya. togo tigo ti atenda twĩkĩrĩrwo ũguo atĩ mai tondũ maingĩrĩirio korwo ndĩna mwana wakwa thomagĩra kũu korwo mwana wakwa thomagĩra kũu tũngĩraĩ nake ira tũngĩraĩ nake hapa kwa hapa no na aciari nĩ magĩrĩirwo magekaga tũngĩraĩ nake hapa kwa hapa na njĩra twĩ aciari ũguo ũragweta mwaga kwĩrorera ciana cianyu twĩna thirikari njũru mũno twĩna thirikari ĩtangĩkũrorera mwana twĩna arimũ angĩ oru mũno mĩkora nĩ twĩna arimũ wega no twĩna arimũ angĩ oru mũno mĩkora matangĩkũrorera ciana ciaku right ũguo aciari it is your full responsibility to make sure you are fully in charge kwĩnyabarĩra na kũrorera mwana waku na mũndũ ũgũka gatagatĩ gaku na mwana waku hĩtũka nake ta gũtua nduka niĩ korwo mwana wakwa thomagĩra thukuru ĩyo principal ũcio harĩa araire tũngĩraire nake haiya tũngĩraire nake na in fact nĩ very sad kuona atĩ kũrĩa tũkoragwo twĩhokeire ciana citũ cukuru atĩ wĩ me safe nĩkuo maranyarirwo kanjĩra nĩ mũtumia angĩkorwo nĩ amaikata ũguo amatiritaga atĩa ndukũ ici ingĩ bũrũri ũyũ nĩ wathũkire kwĩna mĩkora mĩingĩ mũno mĩkora yũraga ya bangi ũtukũ ĩngĩkora ciana icio nĩ ciana cirĩtu mana ũyũ kũmanyita kĩa hinya no ũkorio ona nduge bahati nĩ social media social media nĩ yoka gũteithia maũndũ maya na Chumamoto ndirona ta tũgũthiĩ na mbere tugaga maũndũ mao na tũngĩtira tũkĩaria matingĩthira ona mĩaka na tũrenda kũhiũkĩrwo tũkĩrĩkia tondũ ndona mbica icio nginya nĩ ndĩraturwo mũno na tũvideo tũu twa ciana cia airĩtu ũmenya icio nĩ ciana cia mĩaka 14 15 mũtumia mũgima mũtumia principal tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũtuĩkĩte principal wĩ mũirĩtu na no kona wĩna ciana na tiga ũguo na to principal tondũ ngina arimũ in fact cukuru yothe arimũ na bodi agĩrĩirwo gũkorwo disbanded tondũ no korwo nĩ kũiguithania maiguithanĩtie na bodi mahingĩrĩrie ciana tarĩu mwana umĩte Mombatha rĩ mũndũ ũcio ararire agĩtravel ũgacoka mũcokithia atĩa ona andũ ambe mũnyite ũgeni thukuru na angĩ ũkaigua atĩ mena balance ya ngiri inya rĩu ngiri inya nĩ kĩndũ gĩa kũingatĩra no na ũramũcokithia ũtukũ rĩngĩ nginya ona ndena tigiti yao ĩngĩmũkinyia kũrĩ mire tondũ hihi rĩngĩ mũciari ehinyanĩire mũratĩreke ngona tigiti wa gũkinya thukuru rĩ wakinya rĩ nĩ ngũcoka njethe pocket money ngwĩke atĩa ngũtũmĩre ũguo mwana ũcio nangĩthiĩ acokithio ndena mbia cia kũmũcokia kũrĩ mire ũcio nĩ principal ũbatie kuoerwo ikinya rĩhiũ mũno abatie kuoerwo ikinya rĩhiũ mũno na thirikari ya kũmũoera ikinya aciari arĩa mwĩna ciana thukuru ĩyo mũmenye nĩ hiti ĩrarera ciana cianyu kũu gũtirĩ na mũndũ ũgũrarera ciana na principal ũmenye nĩwe overall manager wa thukuru nĩwe wĩhokeirwo mĩoyo ya ciana icio ci kũu thirikari ya kuoya ikinya aciari arĩa mwĩna ciana thukuru mũmenye inyuĩ mũtirĩ na mũndũ wa kũmũrera ciana mwĩoere makinya mwĩtware nginya kũu tondũ ĩyo nĩyonania nĩ hiti na tũra expect ona minister wa education arekererie statement rĩu ũcio maũndũ ma me bũrũri ũyũ ti mega tarĩu kĩgeranio gĩa kabisa kĩrekereirio ũtukũ gĩtũmi gĩa kũrekereria kĩgeranio maumĩrĩra ũtukũ nĩ kĩrĩkũ cuarĩ marekereirio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mbia nginya ndũĩ ũramenya ndaigua ũhoro ũcio rũcinĩ TV-inĩ ndakiuga maumĩrĩra marekereirio ũtukũ ta njĩra bũrũri ũyũ nĩ bũrũri ũrathiĩ atĩa maũndũ marekĩrwo tondũ hau na ti harĩa hekĩragwo atĩ maũndũ mekagĩrwo macio maũndũ marekĩrwo nduma-inĩ piũ na nĩ tuonire nginya ta hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ na ndeto ĩyo nĩ yathirire minister ũngĩ wekĩrĩtwo hau no Ruto kĩgeranio gĩkwo gĩa KCSE atĩ gĩthiĩ atĩ nĩ coincidence atĩ andũ gĩthiĩ kabira ĩyo nĩyo yatongoririe maũndũ mothe na andũ angĩ gũkũ othe makĩgũithio na president agĩtuĩka ũndũ ta kau ndarona Ruto nĩamenete Kenya mũno ũndũ ũrĩa ũrona maitho etagwo atĩa minister ũcio etagwo atĩa tondũ nĩanga nĩeheririo nĩeheririo eki ũndũ etagwo wa kũrĩa kuma Gĩthii ũngĩenda kũmenya Ruto nĩamenete ya Kenya rĩ etagwo Macogu Macogu atĩ nĩ faith na ndeto rĩu andũ nĩmakirire hĩndĩ ĩyo he mwana wagĩrĩirwo gũkũhe mũhetũku akĩgũithio no menya we gũthũkĩrio atĩ KCSE we ũragũithio na ũraigua atĩ thukuru ciothe atĩ ciĩ weka atĩ we wagũa no ũcokire thutha ũmenya wagũa nĩ wagũa na wagũa ũmenya he mũndũ wagũa mentality ĩingĩraga tiga ũguo ũrauga atĩ ũhoro wa gũcokio thutha ũmũthĩ ngathĩti-inĩ kuma atĩ kwĩna andũ marendia nginya ngirĩndi ona nĩguo gũtuĩkĩte kwĩna andũ marendia gũtuĩkĩte atĩ ũngĩenda kũmenya Ruto na thire bũrũri ũyũ rĩ nĩ andũ arĩa arahe mawĩra atĩ nĩo megũtongoria Kenya atĩ mũthenya ta ũmũthĩ Joho nĩ minister Muta Joho nĩ minister na kuma twamwarĩrĩ address hĩndĩ ĩyo ngĩanga nĩakirire ndigĩgĩte kũmũigua hakĩo ndaigire atĩrĩrĩ andũ arĩa William Ruto ahete wĩra rĩ andũ ta Mĩcuki mangĩriũka mone nĩa mangĩcoka kaburi-inĩ mone nĩa atĩ maturacitĩirwo makorwo nĩo marũgamĩrĩire minister thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũndũ ũcio ũngĩmahũra nginya makue rĩa kerĩ so tũkũmatigĩra Ngai tũgire haha ũguo show ĩno itũ nĩ ya kũhĩgania na ithuĩ tũtikona ũru na president
eta mundu Ĩĩ. tondu tutire na mundu ungi tungi address na gutire uru tukorwo naguo na mundu no andu mendaga kuirititia andu taruta machogu ucio ni ndagatiga kundakaria tene tene ndateo ni njuga ndiaturire andu ingi na kwina andu makiriirie uguo to ringi we ndia ku affectire kana ringi ndwari na mwana no ta njira mwana no he family cia twikire affected no tukuga bururi uyu ni witu na nie kindu njugaga ona ti ati tukeme muno reke andu mahoere bururi uyu tondu kindu kiria kingihota guturuta ukombo-ini uyu no mahoya tondu thirikari na kwendana na kuririra ruriri rwanyu we ndukerwo imugiko tau no machogu ni mugithia arire githia ati thuku cia koni cia kiria ati ndona uhoro wa Kimanico ng'uri urehete mwaki na kuria Kimanico ng'okirigwo nginya ni tuhi na riu ndiraigua riu ngina Natembeya ni auge ni akumutwara igoti-ini no goko gwitu mundu okirirwo ndagika imwe ithu tukorwa mbere guikia ona tariu ona mundu ungi igwire arizo ni wega ti Wanguku Wanguku muthe he andu ma media-ini kiroko na akwa kiurio mohoro wa Maina Njenga ndikamuhe cinyo kumuiguaga aiga ati Maina Njenga ni mundu na mena Wanguku makoretwo giki na Maina Njenga na rucini rwa muthe ni ariugire Maina Njenga na iga ni arahitirie muno ni gukorwo ati we ni aratongoria ndi andu gukirira ati gukirira mundu o mundu wa ruriri rwa no aratongoria na mahoya macio magibangwo Maina tondu Wanguku ari mubangi umwe na modini na by the mundu akuga ati Maina Njenga no ahunjie thau thiini wa Mount Kenya ri nitakuga ngoma no anyitithanie uhiki no ni bishop wao akirigwo makari na ugire ahunjagia ko amurirwo no ahunjagia uhoro riku mundu wa kugweta Maina Njenga statement-ini imwe na kiugo gia thayo nitakuga ngoma no akinyitithanie uhiki wa andu eri amure tukurekeria hau thengiũ mũno mwĩroreri nĩ ũguo werorera nginya hau wako ũkĩrorera na nĩ thengiũ mũno na angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte nginya hau wako ũkĩrorera ndũkĩ-subscribe ngwenda mũhe ciake akiuga ũhoro aheane namba yake ya thimũ DBP ndirona kahena ũndũ ũngĩ ũkorwo akĩongerera niĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ gũkorwo ngĩongerera no TV ĩmwe ngwenda gũtambũra ya mwanya mũno ĩtagwo Gĩkũyũ Updates Gĩkũyũ update ya VNP nĩ anegenaga mũno kuga ndatambũragwo na Nyarari wa Mũrang'a nake anjĩra ndambũrai na mũndũ ũngĩ tũgũtwara gwĩtambũra nĩ mũndũ ũkĩrĩ na birthday mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩkene ta Gĩikaro na Wambui Gĩikaro na Wambui nĩ egũka mũhe ciambo heane namba Gĩikaro ke haha atwĩre kanene na keki nĩgetha nginya andũ mamuone njugi uhoro andu aitu ndimwire kiria gituma tuke haha ni tondu wa matua maria matongoragia bururi uyu na matua maria maholdete destiny ya bururi wa Kenya ni maria matuagwo ni atongoria aria mwathurire and that is why it is so much important mwe ita a Kenya mwe kuria guothe muri mwitikire gukorwo mwe fully involved thiini wa politics na gukorwo mukienda muno guthurima na gukorwo mwe so much concern nia muracagura matongoria bururi tondu acio murathura nio makadecide destiny ya bururi na nio nginya makadecide destiny yaku we mwene o tore matua magwakwa mucii nduaga nimo makadetermine destiny ya family yakwa president ro wathurire governor MCA na mubunge othe maturanĩirwo matua mao nio macepaga bururi koguo mweherania na uteti muikare kuraya muge ati andu aya mukumatiga Ngai atongoria geke atia umenye mutu wagĩa goro uriguraga goro githomo gĩthũkio nĩ kĩra ku affect matua maria matuagwo nĩ atongoria mwathurire maku affectaga directly imwe kwa imwe maku affectaga imwe kwa imwe koguo you must be very careful nĩ maratongoria bũrũri wa Kenya nĩkĩo twĩ haha tukigeria gũkũhĩgia tukigeria gũkũnorana njĩtagwo mheshimiwa Isaac Kijana Msafi nĩ chairman wa Ugema namba yakwa nĩ 0706 227 nĩ tondu wa andũ arĩa makoretwo makĩũria DPP na makoria Chuma na Chuma njĩra kuma ũmũthĩ ndikaregae kũgweta namba namenya toigaga atĩ ndũkũheana namba wa security purposes no rĩu tũtakĩrĩ kwĩhia tũkorwo tukũhia kwaria ma nĩ kwaria ma Mũkenya ũrĩa ũngĩ na mũheci hena kaũndũ mũbangĩte na nikio tukoragwo mukionana no ndiwe ka ringi no ukihutiria andu no kwa ni tugakorwo tukimanyithia wega rucio hena kaundu keho no ni tondu wa security concerns tutiguka gweta muthenya wa umuthi no ni mugakona rucio kana Friday o gakugeria gugicokaniriria na kugeria gukiaria muno makiria tondu kina wiathi gukiaria ni mahoya ma ruriri actually mahoya ma ruriri na kora Facebook no ni Honorable Isaac Mungai Kijana Msafi TikTok ni Honorable Isaac Mungai Kijana Msafi YouTube no taguo
na namba nĩ 0706227959 ngai amũrathime na mũkĩgĩa na thayũ erore aitũ the behold ndĩrenda ndĩmũrehere kairĩtu gathaka mũno koĩkaine ta Gĩikaro na Wambũi kuma kũrĩa gwa Gĩikaro na Wambũi media oke haha ũguo gĩikarĩre haha mwecimu akiuma Mwerore nĩtũthiaga ũguo tũkĩmũrehagĩra andũ arĩa magĩkorwo behind the scene ũyũ nake etagwo Gĩikaro matirĩ makuona ũyũ etagwo Gĩikaro na Wambũi hĩndĩ ĩyo nĩtwamareheire mũndũ kĩgĩta Triple M wakuma kwa Gĩkeno TV tũrenda ũgeithia andũ mere waciarirwo na ihenya ũũ nĩkĩ rĩu birthday yaku yathira ũmũthĩ no ũgĩtwĩre kana wĩna mĩaka mĩingĩ kana mĩnini kana wĩna mũndũ kana ndũkĩrĩ okay mũrĩega harĩa hothe ũrerorera video ĩno guothe nĩ njĩtagwo Wambũi wa Wahu kana Gĩikaro na Wambũi wĩ mũhonoku akorwo gatonginya ũrio na nĩ ũrona Ndio atĩrĩrĩ no ũkĩmere ũkĩnena mĩaka igana na mũndũ ũngĩ na ũmanengere namba mũndũ mĩaka twakanirio mĩaka obvious mĩaka tũtũra 16 nĩ ndĩrakinyire 18 nĩ ndĩrenda kuoya gĩbandĩ ĩ rĩngĩ no ũkorwo ũkĩheana namba yaku haha nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo rĩngĩ na birthday gift na no nyende we watwĩrorera no ũngĩona ũkinyithĩtie nginya haha no nginya ũkorwo wĩ royal fan wa Castro Media royal fan wa Kikuyu Update royal fan wa Chumamoto TV royal fan wa Kisha ai ũcio ndarĩ na nĩ kũgĩte nganja ũcio rĩ na ti kũmũigĩrĩra rĩ na angĩkorwo okay na reke tuge atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩro fan wa Kisha Gĩikaro na Wambũi aheane namba nĩgetha tũkorwo tũkĩmũgũrĩra birthday gift na nĩ tũkĩrĩkia haha nĩgũkorwo ngĩmũgũrĩra birthday gift na nĩ mũigua nĩ gacoka haha ũguo kana mũnyore live Facebook kithio wikire live gari ndarega ũmũthĩ no nginya ngũgũrĩre birthday gift ona okorwo nĩ karunyeki kaĩ ũtarauga niĩ ndikwĩta tondũ rĩnjũ nĩ maheni niĩ ũkũgũrĩrwo nĩ eroreria kwa Kikuyu Star TV mũndũ wothe wa Kikuyu Star TV wagũra gift andĩka hau nĩ Kikuyu Star TV na bethe nyonaga mafans nĩ akũria ũguo maju yes ithuĩ maju we kwĩna ngoma Kenya akaumagara kĩndũ twĩkĩte rĩ twĩ worldwide nĩ international media nginya kũrĩa Pluto nĩ matwĩroragĩra na Mercury nĩgĩra na namba namba yakwa nĩ 0790 960 937 eruta Rebecca marĩtwa mothe nĩ ũndũ wa Rebecca Wahu Gatharia Rebecca Wahu Gatharia 07 kamambia kũhũrĩra 0790 960 937 wow Rebecca Wahu Gatharia tũnyitĩrĩre kairĩtu gaka nĩ ũmwe witũ nĩ mũmemerekia na nginya harĩa YouTube ya channel yake no mũmũsubscribe haha ona ndirĩ mũndũ by the way nĩ ngũriganĩrwo ndirĩ na mwaka nĩ mwerũ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Wambo. Happy birthday to you. You now. 16. Sweet 16. You now. 16. Happy birthday, dear Wambo. Happy birthday to you. Happy birthday Gĩikaro na Wambũi. Happy birthday. Na todo the new husband is here.
Mũndũ wake nĩ kĩgusta. Nĩ ndeka atĩ Ĩrĩa mũrori ndamwĩra mũsubscribe gũikorwo na Wambui. Arĩ na channel ĩngĩ no ĩkĩambe kĩgatũma thĩna rĩu ena ĩngĩ. Koguo ena tũmũkũrie. Nĩ wa technical issues. nĩ ndeyapisha Happy birthday to you. haleluya Happy birthday dear Wambo. Happy birthday to you. wewe Kata keki sio ugali. Wewe. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki. Mwiroreri nĩ araita mata. Mwiroreri nĩ araita mata. Nĩ araita. Oi, nimesahau phone. Nĩguo kũrũmio na kĩ? Mwĩroreri tũtirĩ na tũtiratega fork. No waiting for Nginya fork. sasa tuathire. Na kahiũ. Kanomie. Mwĩroreri nĩ next. Adi Lulu. Happy birthday. kĩrega kuga Niumisha huyu. Mwĩroreri ĩno nĩ yaku rũma. No nĩ wagĩkora gĩkũyũ update. Ũyũ wagĩrĩirwo kũrũmania birthday yake na mamũikĩrie kĩndũ arĩa marerorera hau ũguo. Kabisa. Gabazo nĩ kũregete kũnipost. Ndagũpost. Tukagĩthaithana. Ona keki nĩ wa post. guys turirikane bado tũrĩ o show-inĩ koguo nĩ mũririkane o rĩngĩ ĩno nĩ show ya baratha ya ũteti na ithuĩ rĩrĩa mũndũ ena kaũndũ twendaga tũgagĩũka hau ũguo tũgagĩkorwo tũkĩmũ appreciate okorwo nĩ birthday mũndũ wĩna rũracio mũndũ arenda kũhikania onawe no ũtwĩre Professional celebrator. by the way kaũndũ andũ aya matoĩ ũngĩkorwo na event yaku na no wende gũkorwo covered ndũtwĩte channel ĩno ũrona rĩ namba ĩyo ĩ hau hũra hau nĩ tũkava event ya mathiko rũracio live streaming na ũngĩenda gũtrend rĩ no ithuĩ Angĩkorwo wĩna brand yaku. yes Brand advertisement no menya reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Ikare haha. Kikuyu online media. Andũ aya inyuĩ ta Kikuyu online media nĩ mũhĩtagia. Mũ advertisaga brand cia andũ mũkama post ya andũ na marĩtwa mao ma brand. Manene harĩ makagĩra brand ambassador na kũndũ kũngĩ. Makamwĩra don't do that mistake 2025. Nĩguo mũtiga post mũndũ atarĩ hĩire. Na ena brand he biacara araruta. Rekei andũ acio nginya ithuĩ mamenye atĩrĩrĩ tũrĩ o wĩra tao. Unaona? Ĩni. Mũtiga post andũ na nĩ ndamũkania. nĩtwakanĩka Aca. ũyũ ndarĩ Orarĩ kamũroga. Ũyũ channel hena channel tũrokĩrĩria ya gĩikaro ĩyo ĩngĩ rĩ. Tũrahurutĩra. Ĩna technical hitches. Hackers me igũrũ mũno rĩu tũrakiuga mambe mahorere rĩu no tũrahurutĩra koguo mũthiĩ kũrĩa gwa gĩikaro na Wambui Media. gĩikaro na Wambui media mũ subscribe tondũ nĩ birthday yake na nĩ twaiguithania hau ha gũpost brands citamũhete wĩra mũtigane na mũracikũria makona ma customer nĩ ũndũ wanyu na matiramũ recognize haleluya Ngĩona mwĩroreri akinyĩte mũndũ nginya haha no nyende ndĩmũtũme nginya harĩa ha mũndũ kĩgene ta Kici wa Mũthoni. By the way. Tũtũmĩkĩre mwanake ũcio mũsubscribe na nĩ akĩra mũgithi mũno by the way nendete mũno kũina ũyũ ma thiĩ nginya kwa Kici wa Mũthoni ũyũ no mũini ũrĩa ũyũ nĩ mũini ũrĩa nawe mũini ũrĩa mũtangathi upcoming miaka ĩtano ndĩna kaũndũ agent ndĩrenda kũmwĩra eroreri mweri ũngĩ ũroka February 14 nĩ birthday yakwa ona nĩ mũndũ mĩre kĩndũ hena namba Reke ithuĩ tũrĩe, reke ithuĩ tũkene.